ambao wanaamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Na mimi ninasema kama kiongozi wa taifa la Kenya kwamba nitahakikisha ya kwamba jamii zote za Kenya zitajumuishwa katika uongozi na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Gavana wa guko muciĩ munene wa Nairobi Johnson Sakaja ni ateteire thirikari nene ni kuhuthira kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ harĩ igwaka mathoko matũra-inĩ, akĩaria kanitha-inĩ wa CCA mwena wa Makandara. Oigĩte ta magavana nĩo mahoire president kũmateithia gwaka thoko na kĩgĩna kĩu. Oigĩte nyũmba cia ngarama ya thĩ nĩ irabatara thoko cia gũtungatĩra andũ arĩa marĩikaraga nyũmba-inĩ icio. Mwandĩki mũnene wa kotu Francis Aturi no akoretwo agĩtetia kĩgĩna kĩu kũhũthĩka waki-inĩ wa nyũmba icio, akiuga kotu ndiakuruhanĩrio itua-inĩ rĩa kũhũthĩra kĩgĩna kĩu gwaka mathoko. Nimeona watu wakipiga kelele, wale watu wa kotu wakisema ati affordable housing hawafai kujenga soko, hawafai kujenga shule, hawafai kujenga nini. Tulikana kama Council of Governors na Your Excellency. Ukienda Mukuru zile nyumba zinajengwa in the tens of thousands. Si ni kweli? Kule Kibra kuna housing, Lang'ata kuna housing. Affordable housing sio nyumba peke yake. It is a community. Hawa watu lazima wawe na njia ya kuishi. Ukileta watu 10,000 mali moja, si soko inatakikana? Si ndio hiyo? Si shule ya ECD inatakikana? Si hospitali inatakikana? Si fire station inatakikana? Sasa hii kelele wanapiga wanasema tujenge tu nyumba. Remember, affordable does not mean cheap. We're not creating vertical slums. We're creating a place where mtu pali yuko. Asubuhi ukiamka, mtoto wako anaweza enda shule ama aende kwa daycare, unaweza nunua kitu kwa soko. Kukiwa na emergency kuna gari ya moto hapo. Ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU nĩ ĩtarĩirie wagagu wayo wĩgiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thutha wa kũnyihĩrio igai harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2025-2026. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ndagĩtarĩ David Jatela oigĩte kũnyihio kwa bajeti ĩyo nĩ gũkũhotomia motungata maingĩ ma kĩmũthingi kũrĩ arwaru. Afya watu wanapohitaji katika hospitalini lazima mtu alipe. Kuna upande mbili. Upande wa kwanza ni either serikali iweke bajeti ambayo inafaa ili wananchi wapate afya bila kushughulika mambo ya kulipa, ama wananchi wenyewe waende katika mfuko zao kupata zile pesa za kulipa healthcare. Kwa hivyo wakati budget imepunguzwa inamaanisha kuwa the out of pocket expenditure itaongezeka. Ukiangalia Abuja Declaration ule wa mwaka 2001 ilikuwa nasema katika kila nchi ya Afrika inafaa bajeti ya afya ikuwe 15% ya ile bajeti ya healthcare. Bajeti yetu ile mingi zaidi imekuwa 7%. Igo Kiriogo igite a Kenya mahota gũkua mũrigo mũritũ wa ngarama ya ũrigiti oro rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra kũheana ũrigiti wa ngarama ya thĩ. O ningĩ nĩorotete thirikari akiuga nĩĩremetwo kwandĩka arigitani makĩria arĩa megũtangĩkĩra namba nene ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ ma thibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Wakati pesa haijaweka kwa health, kitu ambacho tunajua kwa madaktari waandikishwe, ratio ya madaktari kwa wafanyika kwa wagonjwa ni 1/17%, 1:17. Kwa hivyo hakuna kuwa na services, madawa hakuna kuipa kwa hospitalini, na pia ile mahabara hakuna kuwa na reagents. Kwa hivyo the healthcare will not be as expected. Watu wanaenda hospitalini lakini watapata zile services ambao wanahitaji. Kwa hivyo ni muhimu sana health ipewe kipaumbele, kwa sababu we need economy to grow, lazima tuhakikishe kuwa wananchi wanaweza pata matibabu wanavyohitaji. Tuthiĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Thika kũrĩa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ atanyĩtwo mĩaraho ya ũmũthĩ gũtongoria mĩhang'o ya kũhũra ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia njeki. Na harĩ mũbango ũcio atumia oro ũndũ ũmwe na ikundi icio cia mbeũ njĩthĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na indo itiganĩte iria nĩ hamwe na kibikibi cia bodaboda, metha cia gũthakĩra mũthako wa pool gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ itiganĩte. Tũthiĩ mwena ũcio tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Moses Ngigĩ atumenyithie mangĩ maingĩ makonainie na ndeto ĩno. Geithĩka Moses. Nĩ ngatho mũno Ng'ang'a wa Njoroge ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ kĩharo-inĩ kĩa MKU gũkũ nĩ Landless Thika, na ndĩ na chairman wa CDA gũkũ kaunti-inĩ kama gũkũ constituency-inĩ ya Thika, na ũmũthĩ nĩguo maragĩũka gwĩka empowerment ikundi cia gũkũ Thika, na ndona kwĩna nduthi gũkũ, kwĩna pool table, kwĩna indo ingĩ nyingĩ mũno makĩria, indo iria tũtarĩ tuona o tiga kũrĩa Kapseret. Chairman, no nyenda ũnjĩre mweciria atĩa rita rĩrĩ? Ũmũthĩ tũrĩ andũ akenu mũno na nĩ tũkenete nĩ ũndũ ũrĩa mũthenya ũyũ wakorwo wagĩrĩire,
Umuthi ni mweri 8 ria tuturaga twetagirira ni twetete andu aitu otore twamerire hindi ya campaign bottom up empowerment. Oguo ni tumareheire indo cia mithemba mingi, ni turi na andu mekuma gutwarithia muithikiri moke nginya nduthi-ini. Andu acio nduthi-ini tukumahe nginya helmet. Kuri mundu uraturaga thambagia ngari na mai ma giko, umuthi ni turamugurira macini, ni turamuhe macini njeru. Ni kuri andu maraturaga matumaga na uthi wa cindano na moko, umuthi ni marainuka na macini njeru. Ni kuri na indo mithemba mingi, turi na andu maraturaga mahunjagiria thi no muheana mbeca no toika maundu mau mothe. Mbeca ni tukuheana na ni tukuheana nginya indo icio ingi ciothe. Aiguite andu amwe makiuga andu a gitaro kia Mount Kenya marenda mbeca mfukoni. Icio cietagwo siasa. Mbeca ni njega, no kiria kiguteithia muno ni ria ndakunengera ndwano material uingire rui uhota kwirutira thamaki, tondu wona ndakunengera thamaki iriika uhota kwaga kumenya thogora wa ndwano. Okay, ni ngatho ndugathie wambe uikare hau na ng'ang'a uguo niguo kuhana no tugwithie na mbere ukimenyithia muthikiriria wa Inooro FM maundu uria megũkorwo makiyumiria ihinda-inĩ rĩrĩ. Munini wa president no twĩrĩgĩrĩire korwo gikinya hamwe na atongoria angĩ, no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ matirĩ marakorwo magikinya gĩikaro gĩkĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Nĩ ngatho cia mwanya Moses Ngigĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Itugithie na mbere ni ati riri urugari wa kiuteti wa batirite guku bururi-ini. Atongoria a kiuteti ni moritio metheme kwamũrania muingi na mithingi ya kinduriri ni ritana ria muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria akiuria akenya mahimbirie urumwe na wendo. Oigite mukenya oro wothe ari na wiyathi wa guikara handu ohothe angicagurira na kugacirithia muikarire wake atari na wagagu wigie ukabira. Rekei tuhingure ngoro citu na iguo muo mutheru turamuria hinya ucio wa kuhurana na murimu uyu munene wa ukabira uria unyitite bururi witu. Na inyuĩ atongoria aitu a siasa ni inyuĩ muratuma tuhurane na tukimane na njira ya ukabira, tondu ni inyuĩ muroka kugeria gutunyitia na gutuhihinyiria ati twicirie na meciria ma gikabira. Ni inyuĩ murenda guka kuorota na kurumana na kumenana na gucinura andu a kabira iria ingi na ciugo. Andu aitu tigai gwitikira kuoywo thiini wa haro icio iria iratunyitithania ati twambĩrĩrie macindano moru na kabira ũngĩ, kana twambĩrĩrie kwĩona ta tũrĩ ega gũkĩra arĩa angĩ. Aca, ithuothe tũrĩ a Kristo, ithuothe tũrĩ ehia, ithuothe nĩ tũĩ twĩna ũhinyaru witũ. Ihinda-inĩ riu Muheria ni agithitie kiene andu aria maratheremia unduire muhituke ni mahinda gikuyu-ini. Endekithitie muingi uhimbirie oro unduire uria mwega na kirira kiria kiringaine na mahinda maria turaikara. Ni hari aria ningi maratucokia na thutha miaka mingi mithiru makageria gucokia ati mitugo na mithiire itu ya tene ati tumikumbacĩrie na tumitongorie ati twikindire twite na twitenge mwena-ini wa andu angi na mithiire iria andu ethĩ matarĩ akũrũ maroka gũtwĩra atĩ rĩu nĩ matuĩkĩte nĩo ataaramu a ũndũire witũ. Andu aitu, rekei tutige gũthũkia ũndũire, rekei twĩtĩkĩre indo iria njega twaheirwo nĩ ũndũire witũ, no tutikae gũcokia maũndũ marĩa ma tene marĩa tutanyitagia wega Ngai arĩha na Ngai nũ, tondu tutibataire rĩu muoyo mutheru nĩ aratwarĩrĩria, tutibataire tatha, tutibataire maundu maria maracokio ma tene macio, tucarie unduire uria mwega na wiho mitugo na meikarire miega. Tuthie kuria ukabini kuria gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu neranĩire gũtuithania ngucanio ciĩgiĩ mĩgũnda iria icangĩire ikuũ nyingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Eranĩire kũrutithania wĩra na wabici ya county commissioner wa mwena ũcio nĩguo gũthũrima title cia mĩgũnda iria kana mĩgũnda ĩrĩa ĩna ngucanio. O ningĩ nĩorĩtie maobitha borithi mwena wa Transmara metheme kũhũthĩra hinya mũingĩ makĩng'ethanĩra na mũingĩ rĩrĩa warũrũngana kumana na ngucanio cia mĩgũnda. Endekithia
nĩũrĩkĩrĩthĩtie kũgĩa mĩario gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria mwena ũcio nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa haranio cia mĩgũnda ĩyo arĩtie arĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Narok. Mimi na county commissioner tutafuatilia hiyo shida ambayo tumesikia, ijapokuwa hiyo kazi yote ni ya security, lakini mimi nikiwa gavana wenu siwezi kubali watu waende wapigane bila sababu yoyote. Tumeweza kupoteza watu karibu wengi hapo, sana sana Transmara, kwa sababu ya mambo ya ardhi. Nataka mimi mwenyewe niseme ya kwamba hiyo hatungekubali, hasa tunapoona ya kwamba kuna watu wanauliwa na askari. Mimi nataka tu niseme hivi ya kwamba hata kama ni kutolewa watu kwa pahali ambapo wanatolewa, hatuwezi kubali watoto wetu wapigwe risasi. Hiyo naomba sana serikali yetu kuu, kwa sababu hao ndio wanasimamia mambo ya national government, ya kwamba askari wetu wasitumie nguvu kushinda vile wanatakikana watumie. Wale ambao wamepata jeraha, mimi nitakuwa na hao familia na nitasema pole, lakini pia toe onyo katika kaunti yetu. Shamba yoyote ambaye iko na title deed, lazima sisi wote tuweze kufuata sheria. Inoro Miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa kĩama kĩa arĩmi a makandamia kaunti-inĩ ya Embu nĩ kĩreganĩte na mũkana wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki wa kwendia makandamia matarĩ makonyore kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Njerũ Kathangu. Watho ũcio ũkoretwo ũrĩ kĩremithia kĩnene harĩ thoko ya makandamia kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ĩyo. Arĩmi mendekithĩtie magũrĩrwo makandamia mao matarĩ makonyore kuona marĩa makonyorwo nĩ maikaraga mũno mangĩkona thoko ya kĩmabũrũri. Nĩ mwandĩki witũ Anthony Ndwiga ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. We are not going to allow the export from Kenya of in-shell macadamia and process. We will not allow. We catch you, we put you in jail. Nĩ mũnini wa rais Professor Kithure Kindiki akĩrĩa aikĩgomano kĩambere kĩa arĩmi a ngandamia kaunti ya Embu na kuga nĩ mũgarũ na watho kwendia ngandamia itengonyo na kuga arĩa makũnyitwo makĩendia ngandamia ĩno nĩ maũkwa magĩikua ngono. No ti mũnini wa mwenekiti wa kĩama kĩa endia na agũri a ngandamia kĩa NUTAC Njerũ Kathangu augĩte watho ũyũ ũkoretwo wĩ kĩbinga kĩnene kũrĩ arĩmi ĩkuona agũri matibatĩtwo kwama kũgũra ngandamia cia arĩmi wataũrĩguo irĩ na gũkũmanywa mĩeke. Nati Traders Association of Kenya kuria ngoragwa ni munini wa mwene giti na nithio twaragiriria andu a makandamia thina iria maina cio thiini wa bururi wa Kenya tunyitanithitie arimi na andu a biashara thini ya makandamia thiini wa bururi wa Kenya ni kindu gitagwa watho wekirwe ni president yura twina kio munthi mundu gwitwa ati William Samoei Ruto ai minister wa kindu gitagwa urimi na agikira watho akiuga ngandamia itaenkonyore itiagire kuma nthi ya Kenya utavetwe rutha ni mundu witagwa waziri kana CS yo munthi uguo maretwa urimi. Kathangu arauga munini wa rais maiva mwena kambani cia kumavuri ma America na Britain no akoma twethira mbere agenda ino wariri vuri wa China utaramaka ngandamia murimi vanatia no avo makwa makenda kumiguna na thogora mbaro. Makinati mararuta wira na mundu gwitwa Mutai Kagwe andu magwitwa Agriculture Food Authority niguo matuthukirie thoko yetu ya makandamia. Makinat nio metagwa Nut Park na cio ni tuturaturwaga nao tondu matiendaga ngandamia ikorwe isia murimi mendaga ngandamia ikorwe isiao na ni ciao niki tondu nio mekaga kindu gitagwa processing kana gukonyora ikoro ria green na ikoro ria itune na uguo niguo nthi ya America European Union marenda mu China na kiarauga arenda kugura ngandamia engima ine ikoro ria green. Kavindirwa kau Kathangu aronga na kuga watho wa section 43 wa afani ubati ukokirire kuwa nego kurugura wendi wa ngandamia ko ina ya murimi endi ureguo akwa kienda. Kithure Kindiki no renda kunyitirira aria maranyanyasa arimi a makandamia ni avingore thoko ya kundu gwitagwa China mundu wa America kana wa Britain urenda kugura ngandamia inkonyore murimi ni arenganire ciake ni mathii magakonyore kana magekora mageka no murimi arengerwe mbia ciake. Mu China rauga ngandamia no magure na ciringi 250 no mu Britain acio maukite magwitwa Makinat maina mundu gwitwa Kithure Kindiki ngandamia makamuguragira ciringi 80. Wewe murimi urenda ati guku neo thirikari irakanyiria watho uyu ni na muoroto wa gutetheria kuguciria onjoria areo makavingura iganda cia ukuvururire na gukwa maikonya ngandamia ino maina muoroto wa kuvingura mawira gwata na gutetheria murimo kwa kigira vaita. Ngiripotira kuma kaunti ya Embu, Bitagwa Anthony Ndwiga.
Aya, thaa mugwanja iraitukia ndagika 16 riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Embu ni atuhigira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite matamaru ni kumamukira wona ciahanda thaa 8 ukinyitanira na Jeff Muga wa Waithira gia na miaraho miega njetago Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhena hatiri udogere unekometatia mathaa matano ma nyimbo cito back to back haria hothe uri geitheka na karibu sana thini wa Gogoyo amudire dano gionewe roro neruo rwa bagiriria neruo ruhingura gatafarira wewe jawaja muhuri geitheka na karibu sana kanyina ndi wothikataga githaka ndirenda no gionewe ndoraga na maithori ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyu ni gatiga gukano na kadio iki kabisa ona njikacie kojo ruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya morara gekurianiria ni makeruro manyungu dia no kajireo ni koko nyongerere thakame thengio muno andu akuria Ting'ang'a Kiambu aria turatindaniria muthenya wa ira kuria Hikine wa Mr. Gekera na mwendo wake Joyce. Good afternoon. Nagutumira maru wadarido kithoma ugaga ni munyaka mutihandete maigoya ni wagetaire ti pepa mudawe ni kunyarara no tamerithitie ndari ndaigaga kigina thi rusimire kuria ndari umenagira ki wambere ndirugaga na wakere ndikimaga muthenya uria ngakima ngakuhe munduri miri munduri ugikaga ndia ngakuhe makururo geitheka muno Maina wa Limuru nindirakenire ne gukua na muthenya wa ira yona gukumenya na wigerio grupu ya Gogoyo ya Limuru Maina shomora ungenda jikiate amwendo menye ni kwendete ona korwo ni yera ndiri undu ndegete gutura nguriragira ta mwana wa ngenge ndia nginya gitikia ni ukuite wendo wakwa nuthu nitukaga mecie maingi gigakinya kwanyu na gutire ndonyaga na nikuria iritu kiria gikenagia nguku ticho gikenagia rwigi ona ungigathie maireria umenyage ndio thutha Kopro Mwangi wa Logonot Naivasha Moi Barracks Eldoret newe timekeeper wito mothe auginya thina shara cia hoine Gogoyo igitata karibu sana haria hothe uri ona ngikurumirira mwendo atigukiga ni wendo waiyurire mahinde-ine makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ĩrinde makinya makwa we kabaithire ndira na ndie nĩ ndagũikia moko one oguo rũgũrũ geithĩka mũno rũgũrũ wake Yurifaro muthuri ugwitwo Ng'ang'a kuma Ndũgĩnwe kũrĩa bũrũri wa Japan karibu sana Nash photographer kuma kũrĩa Gatũndũ North na timu yothe geithĩkai na no ngwenda gũthiĩ na mbere na kũhe mũcemo wa Njeri pole sana nĩ gũtigwo nĩ mwana wake Brian Ibũrũ Kĩhara na andũ maracemanio mũthenya kũrĩa Blue Springs Hotel Thika Road no mũthĩ nĩ gũkorwo na igongona mũthĩ tizade mweri 8 harĩa Choma Zone Ruiru rĩa kũririkana Brian Ibũrũ Kĩhara mwana wa mũcemo wa Njeri ũrĩa ũkahurũkio 3 mweri 11 kũrĩa Nyahururu Sipili
tuthina mbere na kunyitira jabeno ito egwetwo Musaimo wa Njeri omuthe mehare choma zone roiro mathaa ma hwaine makiririkana Brian Iboro Kihara mwana wa Musaimo wa Njeri uyo nyimbo ciake iroka back to back koira nguraro Murito wa Wanjiru gatanga kwerwo atia my brother Abdul Kadere wa Lofa mekirira inoro maigwe ngogoyo mwana ngekugutha mukaguo kariki utwarite kwao na kugerire okone aciari ake ukiuga karothwa kimuriva tathangari nginya gituika ta kiondo ndumuhandire ithigi kwao nduri wakinya one gitunywo mwana ni ikagerio mungu nacio ciana kĩiyũria mũrũrio na ndamenyage gũtuao ũkĩmwĩra ndakanyue bamĩrĩ atĩ kwanyu gĩkĩrumi enda mũno kũraga rũrĩra mwanake thiĩ kahora gĩgũciarĩra thoguo ũkona mũramati agĩciara maitũguo wĩtanagie nake aciari ake matuire moigaga atĩ moimirio na gũciara menyaga atĩ mwana ũyũ nĩ wene na ndũkaheo tũhũ nũcokia makinya na mũthiĩ wĩgũrĩre kĩrathimo nakuo kũira nguraro kwerirwo nĩ kũimbĩrwo wĩkahĩke narua gĩtanaita na ndumo nĩ ũguo andũ a Kiambu Township mwĩngogoyo-inĩ thengio nĩ kwenda Inoro FM nĩ ũronirio wendo mũingĩ mũno kũrĩa Ting'ang'a ningĩra ndundu ya thuri onane na wacira wakĩago nĩguo kunĩre mĩtĩ na nĩguo kĩmenyage harĩa we watereire makinya tondũ mũndũ mwebũriũ nĩhagĩrĩrwo njĩra wathiĩ herika rĩaku ndũrĩagaga wakuga thabarĩ ya kũra ya mwanake mĩambie na ikinya rĩmwe niĩ ndingĩaga kabũri kamũmoigĩ kumagaria nako kana ũgĩkore popu metoka wakware gũikia kĩndũ na Keni wa Kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rukĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Thũita wa Wambũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kagũre ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Wambũgũ witũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rukĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona yũri wa Mĩtumba ndangĩaga kanyamũ ona Alex wa Jamii ndangĩaga kĩndũ ona Karanja wa Ozone Kiambu ndangĩaga kĩndũ ona Gĩtau wa Digital ndangĩaga kĩndũ Keni wa Kĩmani ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rukĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Thũita wa Wambũi ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na mũrũ wa Kagũre ndangĩkwagĩra kĩndũ ona Wambũgũ witũ Kĩrĩma ndangĩkwagĩra kĩndũ ona mũrũ wake Rukĩnyua ndangĩkwagĩra kĩndũ na Kingi wa Wacira ndangĩkwagĩra kĩndũ na Maina Sharahani ndangĩkwagĩra kĩndũ kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Ĩno nĩ request ya Maina wa Mũgeka kũrĩa Kamuru na Wanjiru wa Kĩmani kũrĩa Thĩka wa Konyo nyĩmbo ithatũ back to back. Mandoria maine kadha mberi dari
maorano kabonge njirite de watu kumuru njari kabisa etia rwimbo na ujire hari uri iratatirako 2299 na mundu na akawa aruta mainda plana aikia domereri wasemania na wenere karatina wehetirie ukiuga dore onge maicaine maku no nie ngari ithene kujohiria nyeki endeketia kumenya mithiire yaku yotine nyoroku maitho marume ti mairanga wakonyo yuhororeke nditindikeno kabonge njirite ndi watu kumuru njari onge kabisa. wasemania nawe ndire karatina wehitirie ukiuga nduri onge maicaine maku no nie ndari ithene kujohiria nyeki endeketie kumenya mithiire yaku yotine nyoroku maitho marume ti mairanga wakonyo yuhororeke nditindikeno kabonge njirite ndi watu kumuru njari onge nyimbo ithatu back to back cia musema wa Njeri riu muthako rebesha maisha ni ucokererie niguo gukuthakariria muturira makiria wina mweke wa kwihotanira besha farifari tafarira-ini cito ugubatara kuhura star 272 star 1 hash urumirire mitaratara rebesha maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199 muthako utimwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 betting no igukuire meshiria thaka na weigerereki thaa cigana thaa inyanya etigaretie ndagika 29 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana Gogoyo ni tate kabisa. Arata kwa mwega ni uriku wagoikarania nake angikorwo yu nyakuniga na ndari aria mabebe ndimuheaga mikengeria na mirio ya mwaro na riu arenda tutigane imwega kiriuri kwa andu aitu cokia murango mwendwa na ndugekire konyi ui gutingikeitokite roro toroineta muno hwae aria dubeli akewendo gitingia bakwande mumbagira ngui kukira ngai kwandirwo tene angikorwo yu nyakuniga na maica mithemba yothe gutire itamuhete na riu arenda tutigane imwega kiriuri kwa andu aitu nitwirwa mwega ni uriku cokia murango mwendwa na ndugekire konyi gutingikeitokite onakorwo ni gugikia ni ekwihingurira ndukahinga murango ndiramutomeire wakini tondu ndimuthaithite karima aramwirire karothwa gutire wendo tatwikaga na nie ngukiuga ni giatu gutire njuki tarirwa kuhoya ngai angithikirie na ninguona ungitake cokia murango mwendwa na ndugekire konyi gutingikeitokite gogoyo etatire wendo wathora gutenderio endinge mwongi yakireru mureri niari muthundiri ngwaci athura gutwikirio tondo na nginye rurumuke
na ndingĩtũria ikuno mũciĩ wĩtware naniĩ wĩtware gũtirĩ ũkuĩte ũrĩa ũngĩ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi oi gũtingĩkĩa itokĩte nĩ rwĩmbo rwa Kenya Joram Mburu mũno Joram Mburu wa kũrĩa Arari Kiambu gũtingĩkĩa itokĩte arata kwa mwega nĩ ũrĩkũ agũikarania nake angĩkorwo ayũ nĩakũniga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ kabisa cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi gũtingĩkĩa itokĩte kwaria marwĩmbo rũu nĩ rũine rwĩmbo rũu nĩ biũ nĩ rwega nĩ rwĩmbo rwa Kenya Mheshimiwa Gakure wa Monyo mũno mũno arĩ kũrĩa Edmonton Canada former deputy governor wa Murang'a County rĩngĩ mũno Mheshimiwa Gakure Monyo wĩ Edmonton bũrũri wa Canada ũgacoka gũkũ rĩ Muhesh pamoja na twĩ hamwe mũno na wĩ kũu Canada thengio nĩ gũthikĩrĩria Inooro FM Mheshimiwa Gakure Monyo former deputy governor Murang'a County kutoka Edmonton Canada nĩ kũraihu mũnene Canada ti Uganda nĩ gathabarĩ thengio Mheshimiwa Gakure wa Monyo gũtirĩ na ũru county nĩ njega na bũrũri ndũrĩ na ũru Muhesh billionaire nĩ oka kuma Gatũndũ South aingĩra na mũraũ kĩrumia thĩ billionaire ĩyo nĩ macini kĩu nĩ kĩrumia thĩ thengio mũno Abdul Kadere no akenio mũno nĩ nyĩmbo cia Kamaru na harĩ ona ingĩ igĩrĩ iroka harĩ rwĩmbo rwĩtagwo Kĩũru nĩruo rũracoka coke tũrĩkĩrĩrie na kabotini kĩarothie nakĩo ngimikĩro hene ndona ũrĩa ũroiga tũrarĩ Kiambu Hawaii meet the people tour ngimikĩro heta horera ũguo wĩigue rwĩmbo rũrũ rũracoka rwĩtagwo Kĩũru kayore na monya kore kowe Kĩũru onyandĩke na wandĩke mũtumia kairĩtu gakwa gakũrerere ciana gagĩthambagia nguo cianyu cia thĩinĩ ndĩna mĩaka 30 gwaku na ndirĩ ndamenya ngiri nyitagwo atĩa mũcara wakwa na mũtumia Kĩũru nginya kairĩtu bengi itũnonda tũrĩaga ciothe igathira te gwaku Kĩũru na iciko itire cio mamoko mũtumia icembe kairĩtu mũtũngina kĩrĩa bibi no nyendirie ya mwaro mũrũ wa maitũ oima manyani Kĩũru wamweririe gũkuagĩre gĩa thutha ũgĩthiĩ wĩra kana ũgĩthiĩ kwa memba na makerere ndwamũcindaga kĩndũ noti igua rwĩmbo kwagĩra rwĩtagwo Kĩũru Kĩũru ndahĩtũkaga onake thukuru mwanake wakwa gĩthiĩ rũraya Kĩũru ndakwĩrire ũngombere 5,000 ũkĩnjĩra no ũnjarĩrĩirie bengi ngacurie taito nĩguo ngomberwo mbeca ndanina mwaka gĩcinga gĩkĩhiũha mũgondo kĩendio nĩ bengi ndĩ mũrwaru ndĩraigua moka mwaragia na gĩthũngũ waũgũrĩire wabici na karamu ndaigĩre mũru ũyũ Kĩũru nĩ athũka biũ ũyũ Kĩũru mwanake wakwa nĩ aragĩũkire Kĩũru ena ndigirie kũhũrage na hati ndaigua nĩwe ũgũtuĩka meneja kwanyu oya thururu na iciko ciaku Kĩũru mwanake wakwa nĩ aragĩũkire Kĩũru
enandigirie kuhurage na hati naigua nĩwe ũgũtuĩka meneja kwanyu oya thururu na ichingwo ciaku ciũru ciacio mũkarĩmaga na mũgambo nĩakĩo yothe ndũire gwaku. Imagine na ndũrĩ onake ũrutagĩra kĩũru wĩra. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Warĩ rũcinĩ tene nditĩnji-inĩ ya mbathi ngĩmwĩra ruta gĩcũhĩ gĩakwa mũhikio nĩ ũcio mwendaine nake akĩnjokeria nĩwe ũricĩtie ũthaka wakwa tiga njukũ cia mbũkũ yoigire matunda atĩ nĩmendĩ aremwo nĩ gũtua. Igua rwĩmbo kwagĩra Rose Mwanekangama Kabotini ya Kĩara Mwaneki wa Hana kuma Limuru. Good afternoon my brother. Hakimware wa Gathirwa ni ucerire Zimamani. Geithe kamuno no ageithio ni Ken wa Gatutu. Nĩtwathĩnanirie na mwendwa nginya thaa ithatũ ngĩgeragia kũmuonereria tũrĩa njũĩ nginya rĩtwa rĩocio mĩenda-inĩ twaririe Gĩkũyũ gĩgĩthira ngĩmwarũka na Gĩthũngũ. Let me have my ring back, Susie. Let me have it before the bus time. Rwĩmbo rũrũ rita rĩa mbere biũ ndaiguire rũgĩthakwo nĩ Njogu wa Njoroge hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra gũkũ kwa Inooro FM. Arwendete mũno rũcinĩ. Kabisa. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your mind, my love. Magotinye kara uginakyo. Ciugo ciake cia mũico onongethita ta kĩmu kana umie kĩgĩmbe na riũa we mwendwa magotinie kĩara ũthiĩ nakĩo. Ati ona ngiumia kĩgĩmbe kwĩna riũa. She was a dame that a man would pay even a 50 cents to have a look at her. Kabisa. Jira wa starehe igerera kahotero. Gathiarĩ kĩa gũkinya ngĩmwĩra thiĩ na thayũ nĩngũtuĩria mũno na ningĩ nĩngũmenya how deep your love could be. Don't punish me so much. Don't keep on singing ring ring. Don't try to change your minds, my love.
Gogoyo kwagĩra Ema mundu gitoko promwangi hari kuria Moi Barat ni uraturorera mathaa muthenya wa umuthi igerera kuria gwa star 272 star 1 hash rumirira mutaratara ukorwo kihotana besha farifari tafarira ino cito ciothe amu muthako wa mbesha maisha ni ucokete ugwikatia star 272 star 1 hash urumirire mitaratara BCLB license number 199 niyo ihitukitie rembesha maisha thaa inyanya yatigia ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM na titagoko kumaguo oh yes Kiorua hana mujuga Kiongono karakara mwanake na wa molingeide nigetha mwendane Wendora wale na gwakae wathire ku Rĩrĩa wa molingagira nigetha mwendane Mani uhandi wa kuria kirwara arajere gwetereire ruru muno rwa mujuga na Kioru ni anyina omwe Kebakera wandire tiga koinainia kiongo Uko nĩguo ndaiguaga endelea waningagira Wendaga nĩguo wegunega kunega gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Rĩu nĩ ajoya Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagira Wĩgũre mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Jonyaga no gũtirarĩ na mujuga ndumberira Ketiga kumukana waigua teune rĩaku Nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kaĩ ũtamenyaga mũrĩa nĩwĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Chunga shots Rwĩmbo kwagĩra Njera na nderegorwe mwanake tiga konogia thuyo Kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra Ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Ciro wa ciana nĩwonete mujuga handũ Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagira Wĩgũre mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona mujuga nyuaga kauke nĩoĩ gwĩceka mujuga na karĩa kahũtĩro na kachumbari
mwire tudikona akenje kanga modhonia na mwire tudikona mama we dale afori mujuga Yeah. Rũbaro rũretwo nĩ PMM marĩ Idaho, America. Kerero nyagake mwendwa stuka maetia timangu tiga guthikira shothereria hona tumia inyakoro maria iretwathaka muno cirorerwa tũngĩtara mĩaka yothe wĩ mũirĩtu gũkũra nĩ watho kuma kwa mwathani thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna warega gwĩciria ũthondeke mũthingi stuka sikia Andũ a Banana, good afternoon. Naiba mũthingi nĩ ũgima wa ngoro ũkenda kwĩra ndũkamene aciari kũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mĩtugo nĩrĩ mĩega nĩngĩ mĩũru kamũgĩa na mĩgo kagaya mũnyaka wagĩa na thuri aingĩ nĩ ũkerira thutha ũgonyithie ngwĩre na maitire thathi Yeah. Mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe nake mũthuri wĩkĩo ta munjugarĩ mũcara wa mĩhia nĩ mĩtino mĩingĩ na wa mweki wega nĩ mĩago na ikeno matungata wega nĩ ũkona rũgai wahenio nĩ mĩago koithĩrĩra ĩrĩkũ gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri ndũkaigwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma wega wakwa wothe ngũrianga wĩka atĩa ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka Kanyere wahenio nĩ mĩago-rĩ ũkoimĩrĩra ĩrĩkũ Eitheka mũno mũita wa mũgumo mũrage wa Jimrad Global Security wahenio nĩ mĩago-rĩ ũkoimĩrĩra ĩrĩkũ brother mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ na wa mweki wega nĩ mĩago na ikeno matungata wega nĩ ũkona rũgai wahenio nĩ mĩago koimĩrĩra ĩrĩkũ gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri rũkaigwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma wega wakwa wothe ngũrianga wĩka atĩa ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka igua ngita ĩyo kaba kũnyihia mĩago wahenio nĩ mĩago-rĩ ũkoimĩrĩra ĩrĩkũ Monica Mams Winnie ndona ũrenda cia Johnny Dicho Dr. Wines geithia andũ a Croton Estate wahenio nĩ mĩago-rĩ ũkoimĩrĩra ĩrĩkũ Adimiro Kĩng'ori wa Magumu nĩ ndona ũgĩtia cia CDM Kĩratũ eterera ithaa rĩrĩ rĩngĩ Maina wa Limuru wahenio nĩ mĩago-rĩ tũkoimĩrĩra ĩrĩkũ
tũgũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Ate kaba kuhoya Ngai kaita mkipo thire ku Mheshimiwa Daktari na waigua horo ucio Geta wa digital ne waigua kaba kuhoya Ngai mucai wake manine waigua Jack wa Ford urajira na winukaga kwa nyuma nanga kuria mathioya ukongetia ciari ni nago kirora macani mburu wa mureithi no inukaga kwa nyumba kana ni wahenirio ni miago muthe ni kwanire andu aria mahenetio ni miago. Governor at-announce wale watu ambao ni mahenirio ni miago Moses,
Ocio ni mutigairero gwiti wa Jerry ndagwikira nyimbo cia keithato back to back. Mucio no tugino tane no FM hinya star 272 star 1 hash rumirira mitaratara wihotanire kuria kwa rembesha thaa inyanya cia muthenya umuthi tutigokerura umuthi tutirakerura na gitumi riri tutigekerura tondu our colleague Muturi wa Muiro ni harashaka ya gutigwo ni baba wao Muiro wa Muturi uria kahurukio muthenya wa keri kuria kundu gugwitwo kwa mucio Ikino. Pole sana ndungata Muturi wa Muiro ni gutigwo ni your dad Muiro wa Muturi wa kuria itura ria Ikino. Na muthi niguo kwina mahoya kuria kwa mucie mathaa inyanya ni mathaa-ini maya umuthi niguo ukorwo na mucemani wa muico kuria mucie kwa Muturi wa Muiro. Pole sana Muturi wa Muiro ni gutigwo ni your dad ahurukio horo tutingikerura ona maito ndagitikira ona ndangituherutha. Na oho ni gwenda kuheana pole sana kuri family ya mundu turutete nake wira matuko maingi goko kwa Royal Media Services ugwitwo Daniel Kariuki Githua, former engineer wa Royal Media Services. Family yake Daniel Kariuki Githua, poleni sana. Kuma kule director Moses Karaja wa Royal Media Services, pole sana. Orege ni muthuri Gomenya turutete wira nake goko miaka mingi. Daniel Kariuki Githua, former engineer Royal Media Services, wahurukire muthenya wa Thursday. Ni thaa inyanya na ni ciahitukia ndagika imwe gutire gukerura. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Andũ atatũ nĩ makuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie ngari ya matatũ na kibikibi mwena wa Kĩroka kaunti-inĩ ya Gĩthii. Kũrarĩkana matatũ ĩyo ĩrĩa kuumaga mwena wa Masimbe ĩgĩthiĩ mwena wa Kĩroka nĩyo ĩteire mwerekera na yagũtha kibikibi igĩrĩ hakuhĩ na thibitarĩ ya Kĩroka. Mĩrĩ ya andũ acio arĩa nĩ arũme erĩ na mũtumia ũmwe nĩ ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Gucha Kĩroka, kũrĩa nao andũ arĩa magurarirĩ magũthũkirio thibitarĩ-inĩ ya Kĩroka gũtangĩkĩrwo. President William Ruto augĩte ndegwĩtĩkĩra gũtebebio nĩ mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtongio nĩ atongoria mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kanitha-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Ruto augĩte nĩ eheanĩte gũkinyanĩria ciĩranĩro iria eranĩire kũrĩ mũingĩ ategũthikĩrĩria andũ arĩa makoretwo makĩmũthonjera. Sijali makelele, mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation, na hiyo assignment I will see it through. So wale wakunipigia makelele, sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation. Hiyo assignment lazima nifanye. Ama nogani jamani? Mmengojea miaka nyingi bwana. Story ni kimekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years, haijafanyika. Universal health coverage for 30 years, haijafanyika. This is the time to do it. And I am the person to do it. Singojei mwingine. Huyo mwingine atakuja kushikilia huko asonge naye, lakini mimi ndio nitakaza kamba hapa mpaka ifanyike. Amanogo president ni acoketie ngatho kuri atongoria mwa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Raila Odinga wa kĩama kĩa ODM arĩa augĩte metĩkĩrire kũiga ngũrani cia kĩũteti keheri-inĩ na makĩnyitanĩra nake gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Na mimi nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tushirikiane. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa ndugu zangu, mbali na mipaka ya chama, tumekubaliana we must transform this nation together. Amana magani jameni? So we must work together. So askofu, mimi nataka nikueleze ya kwamba I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. Matama mangĩ no na ciahanda thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.
Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Monica Mamzini aruga kabisa ni uria muete one more wakirija gawaje hiya one more
Naomi wa Nowtex Nairobi Textile ako tuned. Ile kama uno Naomi wa Nowtex Nairobi Textile. Ngoge wa mangu Gatha ya Kirenyaga atira Gatha's residence. Atira kwa Gatha. Lege muno kero wa OJ uko tuned, asante sana. Na mafanzo ode ya OJ. Yeah. Club Savannah gaithekai muno na thurio ya kiama kia United matogeretio ni chairman wao Kamanga ni mwageithio ni Maina wa Rimuru. Lege muno Kim athondekaga thimu gũkũ town. Asante sana Kim. Ũkoragĩrwo Hakim tondũ no raido tumaga. Karo ka M-Pesa. Jaga ripota thegio rajera Kiambu no Ngogoyo, asante. Ila ndirarĩ Kiambu kũrĩa mwena wa Ting'ang'a. Andũ kwenda Inoro thegio mũno andũ a Ting'ang'a. Kau matura inene ndironire inyuĩ mũrĩ Inoro pio. Yeah. Moto wa mukira wega. Karaja wa Gitonga. Habari ya Karemeno ndugu yangu. One ogwo na pole sana Kim Roberto wa Ngogoyo metumi ne gutigwo ne brother in law Peter Shega Mukiri wa Korea Kaga uria mukamuhurukia Wednesday, pole sana. Na murada wanu mo tatu urafatara kuhura star 272 star 1 hash rumirira mitaratara uhotane kuria kwa mbesha maisha orege okuhinya star 272 star 1 hash rumirira mitaratara yoyothe wekire mbesha muhuko. Rebesha maisha ni hitukie ni BCLB license number 199 na muthako uyu ti mwagiriru kuri mundu utakinyitie miaka 18. Happy birthday to Mr. Cyrus Igojiri, Area Chief Kariako. Happy birthday Cyrus Igojiri. Dero gwira no turaiteka. Cyrus Igojiri wito no turaiteka.
ndomereri yo yauma kuri gatha ya Kirinyaga. Gogoyo back to back. Indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ukinyonia na ciko ni unyenda itewe wakiri iti ugekira rwa rwa mburi Ngai ni mwega ni ahingurire maitho ithe kona mwendwa ni woe ni inda wandeagiro kindira muko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria kiwendete ta macho na iembe Gogoyo ni tate. Omothe ndina list ya andu aria mateirwo ni miago, andu aria mohorire miago-ini omothe ni ngumwanirira hindi rio kunywa mucuba mugithekaga na rume nacio ciana irigwo cuwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri wathi uriagirwo thino na weterere ithe kuna mwendwa ni woe ni ihinda wandeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe kabisa macho na iembe Gogoyo ni tate. Mwendwa kengwire no ni thina ni angario ko nyinge kama umero ne iraga nduke ambe auni gatiuwi mweri kamwinge ko yaga ndere na kero ni waimba menye ne keimbukaga ofyo ithe kona mwendwa ni woe ni inda wandeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe nĩ nyĩmbo ciũgwetereirwo mũno mũno nĩ Njoroge Junior wa ngathĩti ya Daily Nation kuma kũrĩa Nakuru County. Warubaga kuhana atĩa Njoroge Junior? Rũciũ nĩ mbica ĩrĩkũ ũgekĩra ngathĩti-inĩ tũmuramure? Derero kana ruguru mwendwa muchino kuo kwega na mkongamira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni aciaria kuraerithia marekete wira kama chokia wanu kurera ithe kuna mwendwa ni woe ni inda wandeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe macho na iembe Derero kana ruguru mwendwa muchino kuo kwega na mkongamira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni aciaria kuraerithia marekete wira kama chokia wanu kurera ithe kuna mwendwa ni woe ni inda wandeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe ithe kuna mwendwa ni woe ni inda wandeagiro kindira muhuko ta njugu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe kuria ngiwendete ta macho na iembe kuria ngiwendete ta macho na iembe ndina thire wa rwimbo rungi rumwe rwa wahome wa maingi Kopro Mwangi hari Moi Barracks kuri Eldoret niwe timekeeper witu thaa 8 kitukia ndagika 19 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back.
kabisa. Ide wakendera ganyoke nego jeke aimbu Konu mambere ochioke ukinyo nage madharao Ukindora gamanyira taikomere tarembembe Gutiri ondo nengwethiera tondo niende mwitukiri Nokoro nendo ineguo gugatuika Ui ngai wakwa ndeithie niende mwitukiri Igwa giteyo sikia uzito kama wa Garissa Oriogoigwa Newanumire muno muno okionio chongendo nyenda Yugaga machaine maku gotire andonjo kagera Ona thaka beine yaku gotire andonjo kagera Gotire ondo ne waganiro ninge niende mwitukiri Nokoro nendo ineguo gugatweka Ui ngai wakwa ndeithie niende mwitukiri Andũ arĩa mahenirio nĩ mĩago ũmũthĩ nĩ mekwanĩrĩrwo nĩ gavana wa Gogoyo ũkoimĩrĩra kũ wahenio nĩ mĩago Ndikwĩkĩra mũhĩndo kanyone ngai tathũire na nditare ithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reke niĩ ndĩtware makwa mũtigwo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa ngai ningĩ niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri Nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ui ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri kabisa. Ndeithia Ndukonete wandiga faraka hita ngũrĩa thĩna Tondu twendanĩirio Kenya na twatiganĩrwo Kenya Ningĩ gũkũ ti Rũraya tengwendwo njerie gĩthũngũ Ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ kabisa. Nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ui ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri atĩ no Gĩkũyũ tue kwaria one ũngĩ andũ mekua aingĩ PMM mũrĩ kũrĩa Amerika nĩ ndona nĩ wakenio nĩ rwĩmbo rũrũ kũu nĩ mwaragia Gĩkũyũ Mũrango mũrĩ kũhingwo kũrĩ ngĩmĩ mĩhingũre Tiga kuona tũkinyĩte kahinda wĩiganĩire Ũtigĩtie kũngĩ kũingĩ ũgĩkarĩkia rũgendo Na Roma mwendwa wakwa ndĩakiona mũthenya ũmwe Nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ui ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩmwĩhĩtũkĩri Aona Kopro Kamande Mwangi wa Longonot Naivasha rauga kabisa emwoire tene Mwatha Bob wa Makoboki thank you Jeshi ya Nduthi kũrĩa Kangema ĩroiga no Gogoyo hatirĩ ũndũ ũngĩgeithĩkai mũno andũ a Nduthi Kangema Rwĩmbo gũthakara rwĩmbo kwagĩra andũ a Breakdown nĩ kũrĩa Kiambu geithĩkai mũno jeshi othe ya Breakdown Kiambu Town thengio nĩ gwĩkĩra Inoro FM asante sana nĩ kwenda Gogoyo andũ othe arĩa marutaga wĩra Breakdown kũrĩa Kiambu Town thank you thengio mũno Kukena Sako nĩ gwĩkĩrĩra andũ Inoro FM maigue Gogoyo Yori wa Metumba atejera Maina wale muru atea okay ngofaga geikaro kiu hinya *272*1# urumirire mitaratara ukoro we besha ineshia arembesha maisha ucio ndicho neigera ithato Mugande wa kuona toteaga mwene
Mugare mumbani nyare mwiki Kinyira gwito mudho mwana watoi na mwali wa mutuko Swari kopenya ratando solo akiaga kukaiswari agaturwa Mukako inamoko ikira nurume negenjwa Mukako inamoko ikira nurume negenjwa Gugoyo Metate Mukarora igea ratanda gare usura ningiru ea kamwene Nana nina kiumia ratanda nuko isato mwali wa oke shajuka Ariange moikage mumbani na tuyere Ariange moikage mumbani na tuyere Acio nĩ andũ a mehemehe nĩo monaga mũndũ na mũndũ makauga nĩ arombanire Mwali wa oke siake liake jaruo vyake nake mutuko vikamba Swageria kwaria ratagukageria kwaria othe gutire waiguagwo Nyubawathikĩrĩria no acina mbirũrũi Nyubawathikĩrĩria no acina mbirũrũi Abiri Bori ũguo nĩ kuga atĩa kĩu nĩ kĩnjaruo Abiri Bori Ndamuno aratana maya kũrarũrĩra Nayunatemaga mwene Gĩkeno gĩaciaria arata gĩgĩtuĩka kĩa kĩa gĩgĩtuĩka kĩro Rĩu nĩ macako mũmbarikana nĩ gĩthumo Rĩu nĩ macako mũmbarikana nĩ gĩthumo Kabisa Ndamuno aratana maya kũrarũrĩra Kayũ gatemaga mwene Gĩkeno gĩaciaria arata gĩgĩtuĩka kĩa kĩa gĩgĩtuĩka kĩro Rĩu nĩ macako mũmbarikana nĩ gĩthumo Rĩu nĩ macako mũmbarikana nĩ gĩthumo Enako twĩre Mwangi wa Hirare nĩ ndakuona karibu sana Sade tugaga nĩ kanitha na Ngogoyo Job Igariũra ũranjĩra ngũgeithĩria Shohi wa Ithafethi na Benjamin Wangari Tito Asai wa Marigiti atĩ nĩ ũranyonire handũ hwaĩ nĩ ma ndĩrarĩ Ndumberi hwaĩ ũrarĩ ũhoro mũnene Gideon Njera wa Gĩoce aniko wa Nyahururu Nyahururu kũhana atĩa aniko Turabeca Ngogoyo gĩtataga kũrĩa kware mbeca hũra star 272 star 1 hash rũmĩrĩra mĩtaratara Rebesha maisha nĩ hĩtũkie na nĩ thũrime nĩ BCLB license number 199 Ndakuona mũndũ gwĩtoka Maua Karugo asante sana Kamau wa Karugo thank you na mũndũ gwĩtwo Jora Mwage Komba ũranjĩra mũrathikĩrĩria na Alex Gatia mũciĩ wotu gĩnotana Inoro FM ndĩna manyĩmbo ingĩ cigana igĩrĩ cia mũtigaire John Disho no mbere yo thaa 8:29 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cio kinyanĩria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro muciĩ watu ginotana Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe
gutuma unjire nie ndukunyenda na uitwendanire uri mwarimu maitia na ni ndi murutwa nigetha tuonane wandu magatingugirire ibuku gwaku nyumba ukawahe kisi ukarira nani ngarigwo ni kiri gitumi igwa rwimbo kwagira Monica Mamzwini ni babetia ruru utire garaja Veronica tere gurenda gwiko ikinongi irikana mwendwa warera gokawa yangai deke sukuru wanjitaga ndia mukanjera onyendagira kura mubira nani wandirika irikana nie ndio iwendo niwe wanyonire igwa gita yo sikia uzito etagwo Gogoyo irehagwo ni gavana otari kigina tigongoro njega ndi Darike sukuru mwendwane nakionire wira na ngikiria kiuga ukaga wira-ini ukoigore mwari wa maitu nyitwo tuonane kanjira enanie maitu witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ nginya ndamisi Gogoyo night maisha ma igũrũ mwendwanĩrageria gũkoma gũkaremana manikeno anahe nikĩha ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga tathĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ watiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia niĩ ngũhoyo Ngai kanjĩrĩ ka mwene kamoindagia hĩndĩ ya kĩha na hĩndĩ ya ikeno kabisa. Kawaya uri orwai my brother kayo tajetagira kahotera thiko ici kayo amenire mwendwanĩrageria gũkoma gũkaremana manikeno anahe nikĩha ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga ndathĩrĩ mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia niĩ ngũhoyo Ngai kanjĩrĩ ka mwene kamoindagia hĩndĩ ya kĩha na hĩndĩ ya ikeno igwa hau mwendwa wakwa thiĩ ũhoro ngayenda no tũkonana mwendwa wakwa thiĩ ũhoro ngayenda no tũkonana mwendwa wakwa thiĩ ũhoro na ngoro-inĩ no ngwendete mwendwa wakwa thiĩ ũhoro na ngoro-inĩ no ngwendete kabisa nĩ wendo ni gũkũ Gogoyo-inĩ Mũsete ũrĩa ũkario bagi Mũsete mwarimu Justus kuma Jafine arauga back to back hena rũngĩ rũroka rwega mũno rwa ndicũ mbũrũ wa mũrĩithi nĩ ndakuona ũkĩruta mĩkana ya kũhagũra gavana wa Gogoyo anĩrĩra andũ arĩa morĩire mĩago-inĩ andũ arĩa matahirwo nĩ mĩago andũ aitũ nĩ ndamũria ndamũnjokerie thĩna mataikaraga irorete nakui andũ aitũ nĩ ndamũria ndamũnjokerie thĩna mataikaraga irorete nakui kuona rirũ tiũkũra
ekuwe na mwato aritoe tike goko kwagerire cinyembo ikoragwo ijagama cie mataro na ciugo njega ndiroria kwi muthenya gake waiyarande mundu uria taire na thina teithike kana no thamakirie nene tureire agairia nini nginya muthenya wa mwisho ino nĩ ngirabu njore mwisho wa mweri na gũtirĩ kanyamũ gũtirĩ ũndũ tũgũtua ĩno nĩ ngirabu njore nĩrĩnda uge wayo ĩndũ akuwe na mwa ĩkuwe na mwato aritoe tike Ivena ivando aleanike Dora eo mozara Twageria kogaya Tukigaika Ivena ivando aleanike Dora eo mozara Twageria kogaya Tukigaika maneguo Korere iriando anjian Aria marare hoi Venda wao ni ng'ombe Kujua itiragaika kionyo wa magumu itiragaika ma gutiri undu tugutua ino nĩ ngirabu njore nĩrĩnda uge wayo ĩndũgakuwe na mwato aritoe tike ithikĩrĩrie ngwĩoro waiga ngoma ya mbia kũrĩkora gwĩtuoetie twaheo mũcara ya mbere nĩ mathi ũrĩre kũinũkie kwanyu ya kerĩ nĩ kĩrabu wĩrume rũkũngũ ya gatatũ nĩ ũkiugi nyamũ ndĩngĩmerũka hatarĩ na mũikia ũcio nĩ ũhoro wa ma atĩ ndĩmerũkaga hatarĩ na ngatha no nginya hakorwo ngatha gũtirĩ ũndũ tũgũtua ĩno nĩ ngirabu njore nĩrĩnda uge wayo ĩndũgakuwe na mũkwa ĩkuwe na mwato aritoe tike aya nĩ andũ arĩa matahirwo nĩ mĩago rĩu ndenda kũmanĩrĩra ĩno mandikwenda gũkuo na mũkwaĩ ĩkuo na mũgoto aritoe tike tondũ gũtongania na kũrarĩra nĩ hinya tuona gĩa kũrĩa ũmũthĩ tũgacokia ngatho kabisa. andũ arĩa matahirwo nĩ mĩago tegai matũ mũiguane wao na mekwanĩrĩrwo mũndũ na itũra rĩao na wĩra ũrĩa mũndũ arutaga andũ arĩa mahenirio nĩ mĩago ndarutĩrwo mĩkana atĩ ũmenye watwanĩrĩra no gũkũhagũra tũgũkũhagũra kabisa shomora riu kwambĩrĩria kũ ũcio nĩ mwone thibitarĩ mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ na ndũrabatara garanta MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress
tũrakũrehera My Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo noritu na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Moruna, kai wina mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ nakĩ? Ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka. Na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Mũciĩ watu ginota na tita gũkũ kumagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matahirwo nĩ mĩago. Listi nĩ kume roima ayo akiongo no karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane wendora wale na gwakae wathire ku rĩrĩa wamuringagira nigetha mwendane. Ndĩna listi ndaihu mũno macini-inĩ. Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Kwendaga nĩguo wĩgunĩga kunĩga gĩtoga, kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Enjoyire mareke ngwĩ tarora hau YouTube wone ũrĩa enjoyete. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua kĩako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Nĩatahirwo nĩ mĩago. Gĩtiga kũmoka na waigua atĩ iune rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego, tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo, ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Ũkoimĩrĩra kũ? Chunga shots. Tuwatangaze ama tusiwatangaze? Ĩyo nĩ yakwĩra njera na ndĩrĩgorwe mwanake, tiga kũnogia thuyo ĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra, ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina.
Mujuga koringanagira Tegore mutego ine Dagiokia gegutegure Chukua kianga Oshone guo mushara Wakenaga muno Kendere waningagira Mukiria kahutiro na Mujuga. Mujuga ikaraga kaunti-ini ya Ika. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ninge nake karĩa mbũri yake nina mbũri ciakwa Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Nake njĩtaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Nake njĩtaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Eri nigetha mugurire kauki. Mujuga ni murata muno wa muhinde wa Exhauster. Nyanirire kana ndikanirire andu aria matahirwo ni miago arata Mujuga Thengiũ mũno Mr. Gabriel Ithũmbe ũrĩa kũrĩa Ndarago, Reverend Gashaja wa ICK Matogota Geitheka muno muno. Thaa cigana mathaa marahiũ hate ũmũthĩ thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ntondanyota ũguo mwathanire ngwĩka atĩa na ndĩona twendi haha kumioya nyingire ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke maguru karwimbo kariki we yarĩria kengwire njuguna ni nyotete na haha ndio na ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene ũhoro ũrĩkũ kamata 200ml na mbao uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao riu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga ndũkĩreke nyingĩre haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo. O mwaka andũ nĩ mateaga mĩoyo yao mĩciĩ ĩgathũkanga iroto ikaharagana macio mothe nĩ ũndũ wa kũhũthĩra LPG thitima na betũrũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Kũhũthĩra mwaki na njĩra ĩtagĩrĩire ti ũgwati tu no ĩkũrehere gĩkuũ. Nĩkĩo tũkwenda ũikare car safe mtaani. Mũbango ũyũ nĩ wa bũrũri hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyuĩ andũ. Menyerera family yaku, menya njĩra njega cia kũhũthĩra mwaki. Tũnyitanĩre tũthondeke Kenya njega twĩ hamwe. Kinyia ndũmĩrĩri ya arĩa magucĩtie thitima na njĩra ĩtagĩrĩire. Wĩtheme andũ arĩa mendagia gasi matarĩ na rũtha na ũrũmagĩrĩre watho wa ũhũthĩri wa mwaki. Car safe mtaani. Ũhũthĩri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera family yaku, menyerera mũciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe
Muthuri Mwekindereku agiye gucokia down memory lane kabisa. Mukore kuo ona korwe bypass ni atahirwo ni miago mukore kuo ni akorwo kuo na ndugatiga ciana thie nacio ona korwere muru kana rogonoti haria turaverazin hakuria mukoreho ni wapakete rori nethiete kinya Mombasa gicukero-ini kia meri Kilindini mwendwa wakwa kai watuikire thaberi ngari kwethage maĩ-inĩ kuona mamba ciendaga kũndĩa ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Nyandarua kũu wathire no ngũka ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Nyandarua kũu wathire no ngũka mukore kuo angigutigania atia agagutigira nginya ciana wĩika umarutire ku irio mukore kuri ari miago-ini kai warĩirwo nĩ ciao ũkĩhikania Mombasa na njiguaga kuingia raisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi kabisa. Hata kama ulio wa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulio wa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Modini sisters, wanawaletea watoto wako, chukua thengi muno ng'ang'a wa Njoroge urajira kuria Ikino shopping center no ngogoyo iratata uthiete macaka yakwa muturi wa Muiro kinya ndumiriri yakwa ya macaka yakwa muturi mwire turi hamwe muno maundu-ini maya eyumireria thengi muno andu akuria Ikino shopping center ni gwikira Inoro FM ng'ang'a wa Njoroge hitukira hau aigua no Inoro no gutatera tata Ketedia party tu ya rwimbo ruru no guka tumenye mutheko ureire ko utakuja lini bibi anateseka miaka mingi mithiru nyina wa twana twakwa iteregete gucoka mucii ndathire thabarĩ kambara thirikari ĩkĩgarũrwo nĩkuo mwendwa wakwa ngĩũrĩra Sudani
we nama timu yako ini uri Kiriro kiare kinene muciocio wa Uganda ciana nyingi itiarĩ manyina ona wekorwo kũriũka tũigĩrĩire na twarĩraga tũkaga Moi ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ndĩmũrira we nama ndũrĩ OJ headquarters harĩa Membure we nama mũtire na kero wa OJ kwa moja Joe jokete Kenya ndeoneire Sudani no tiroro ikiakuiregeza ono korore koraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ono korore koraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ndĩmũrira Guoyo mĩtate iguaga na kameme ũtũraga rũgendo ithũrĩ Nairobi ũrĩ Mombasa kiugaga nĩ ndaikirie Zainabu mwana Hamisi noguo mwendo atigwo kwarĩ ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ndĩmũrira tuna mathaa mangĩ matatũ ma gũtatia Ngogoyo etia rwĩmbo kana ũtũme ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩkorwo nayo no hihinya *272*1# urebecerwo maisha wasemanirio Zainabu mwana Hamisi na sijaoa mke mwingine upata tabu sana nikikumbuka watoto machozi nayo hutiririka hata kama uko mbali na mimi mama watoto rudi nyumbani nitakuja hata kama uko mbali na mimi mama watoto rudi nyumbani nitakuja ndĩmũrira Koge wa Tesolab geithĩka mũno Koge wa Tesolab naona gĩcũkĩ wa Terminal 1 mũgeithie Orĩrĩa thayũ wathirio gandarĩ ndonire ndanderandĩ no tondũ Ngai arĩ kuo-rĩ okorwo wĩ Mombasa ũthiĩ kwa Jimũrathe ũmwĩre akũhe biriti ndoka ndĩhe okorwo wĩ Nairobi-rĩ ũthiĩ gwa ithe wa Njeri ũmwĩre akũhe biriti ũcoke mũciĩ no ngũka Africa ũcio nĩ Moses Wanyaike na Mũthithi Sisters mũndũ ũgwĩtwo Cui wa Gĩthore aranjĩra Wanyaike nĩ wakwao Mũthithi one yoguo mũciĩ wa Tugino Tano FM thengio mũno Chege wa Cookies nĩ ndakuona Chege wa Cookies ũranjĩra nyanĩrĩre andũ arĩa matahirwo nĩ mĩago we Chege we wĩna kana wĩ list mũciĩ wa Tugino Tano FM tũbetũigwe mohoro na njĩra nguhĩ ndĩna thirĩ wa rwĩmbo rũngĩ rũmwe rwa Moses Wanyaike rwĩtagwo macindano mago no nĩ thutha wa mohoro na njĩra nguhĩ mathaa kenda twĩna mathaa mangĩ matatũ ma gũtatia Ngogoyo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe nĩ thaa kenda cia mũthenya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro atongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na aruna ake Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya
na mathiĩte na mbere na kũmenereria thirikari nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria a Kenya. Makiaria mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, atongoria acio maugĩte thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia aruti a wĩra ũũru, makiorota ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gwaka mathoko hamwe na kĩgĩna kĩa ũkũria kĩa ũkũrũmatũ kĩa andũ akũrũ arĩa marĩkia kũhurũka wĩra NSSF gwaka mabarabara mũgarũ wa watho. Tuko na shida pale mambo ya housing. Hii housing imelazimishwa wa Kenya kutoa housing levy kwa lazima. Hiyo pesa sasa imechukuliwa, imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Na tumeshukuru kuona huyu Atwoli ameongea. Alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu, macho imefunguka, na tunaomba ifunguke kabisa, kwa sababu pale katika NSSF ambaye yeye ni one of the trustees, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali. Pesa ya NSSF inachukuliwa kwenda kujenga barabara kutoka Rironi kwenda Mau Summit. Kwa hivyo wafanyikazi wale wamestaafu hawatakuwa na nafasi ya kupata pesa zao wakati ukifaa. Kwa hivyo tungetaka wewe Bwana Atwoli, vile umeongea mambo ya housing, tungetaka pia tusikie sauti yako. Kwa nini pesa ya NSSF kinyume na sheria inachukuliwa kwenda kufanya miradi Bomas of Kenya na kwenda kujenga barabara? Oho nĩ mamenereirie thirikari nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũgathĩkĩra a Kenya magoti maritũ na gũcoka kũhũthĩra mbeca icio cia magoti na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mambo ya ushuru ndio huo umepanda kabisa. Hata tukiwa Wakristo, tukiwa Waislamu, mzigo mkubwa ni huu ushuru ambao umekuja sasa. Tumeongezewa mambo ya ushuru wa nyumba. Wewe unaweza kuwa hapa Malindi una nyumba yako. Unaweza kuwa ni mwalimu, unaweza kuwa ni daktari ama askari, na unaambiwa eti lazima utoe ushuru wa nyumba, upende usipende. Na labda bado una mortgage yako, ulichukua loan kujenga nyumba yako hapo, na ile nyumba unaambiwa utoe pesa, hautaipata. Sasa leo tuanza kusikia kutoka kwa wale walio serikalini ya kwamba pesa zenu za housing levy, hizi pesa ndio zimeanza kuporwa sasa. Hizi pesa ndio zimeanza kutumika vibaya. Pesa ambazo mlilazimishwa kulipa ili nyumba zijengwe, hazijengi nyumba tena. Tunaambiwa ndio sasa zinatumiwa kushika magavana wajengewe soko. Markets are a devolved function. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Kariobangi ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũtheria matũũra mao na muoroto wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Maugĩte kwa ihinda iraya matũũra mao makoretwo matiganĩirie maũndũ-inĩ megiĩ ũtheru, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, na kuona thirikari nĩ ĩrĩga kwanĩrĩra gũcokereria kwa mũbango wa Kazi Mtaani kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ 46 gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mendekithĩtio na kaunti ya Nairobi ĩkuruhanio mũbango-inĩ ũcio amu kũrĩ na mbeũ njĩthĩ aingĩ matarĩ na mawĩra. Kwa majina naitwa Dr. Osewe Onyango, mimi ni mkaaji wa Kariobangi South, Uhuru Ward. Usafi inaanza na wewe mwenyewe. So the moment tunakuwa na environment clean, it means that we are going to fight so many things including the diseases that are in the community. Hii si clean up ya mwisho. It's a regular program yenye tutakuwa tunafanya each and every time. Wakaaji wa Kariobangi South, tafadhali tusitupe takataka kwa mitaro, tusitupe takataka kwa barabara, tutupe takataka kwa collection points yenye tumeweka Kariobangi South. Ndio tukue na environment yenye iko safi. Mimi naitwa Joseph Odhiambo. Na tuko na vitu karibu 3 katika Kariobangi South ambayo tunataka tufanye. Kitu ya kwanza ni usafi, kusafisha Kariobangi South iwe safi. Ya pili tuko na mambo ya education. Kuna watoto ambao wanafukuzwa school fees na wanarudi kukaa na wamama nyumbani, hakuna mtu ana take responsibility au watoto kurudi kwa shule. Vijana wanataka kazi hakuna. Kama juzi nilisikia litangazwa kazi kwa vijana inarudi. Waanze na hapa Kariobangi South. Wachukue vijana yetu, wapatie kazi au vijana wapate vile wanaweza kushughulika na mambo ya maisha yao. Mimi ni Ayub Simba, mimi ni mkazi wa Kariobangi South. Pia vijana pale mashinani wanafanya pia sensitization. Hatutaki pile takataka inatupo tu mahali papote. Na macio matamoru nĩ ũkamũkĩra mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Nyokaga ciari mariganĩire ndandĩirwo gĩthito Nĩnjugaga nyinũke nĩũrĩa kwanire ndakinya mũthaiga gĩkaũro Mathare Nagũtuĩka ndiĩ mbeca ũrĩa ũkanduta Mathare nĩkuga nyanĩrĩire nderanĩra kĩheo kĩheo ti kĩa mbeca gacunjĩ ka mũgũnda tũtinane tũiguĩrĩ nĩkũnduta Mathare Kabaita ngaugire ũguo agoma iroire gwakwa magĩcindanĩra ũgo tũtinane kagũnda mũndũ mũgo wa mbere kumbĩrĩa mũrekanio mbũri-inĩ ya mwĩrĩ ũmwe tũtaĩkie ruka ũyũ Wakerĩa kĩrũga igũrũ gacoi na kanyanja ũkĩnanya kunĩrwo rũkũri wagatatũ akĩgucuna nĩ mũtĩ wa mũkenia mwaragania mũiguithania mwana nĩ witũ na Ngai Wakerĩa kĩrũga igũrũ gacoi na kanyanja ũkĩnanya mamiti rũu nĩrwo rũkũri wagatatũ akĩgucuna nĩ mũtĩ wa mũkenia mwaragania mũiguithania mwana nĩ witũ na Ngai Nĩtugĩrĩrie twĩ hamwe mwana nĩ witũ na Ngai nĩtugĩrĩrie twĩ hamwe mwana nĩ witũ na Ngai thai thai mwaragania mwana nĩ witũ na Ngai thai thai mwaragania mwana nĩ witũ na Ngai kamũri kamwĩrĩ ũmwe mwana nĩ witũ na Ngai kamũri kamwĩrĩ ũmwe mwana nĩ witũ na Ngai Gugoyo nĩ tate. Cokaga ithatũ nĩ twatiriha cia Moses Wanyoike macindano mago thengiũ mũno Margaret Thithi wĩ kũrĩa London United Kingdom ĩratatoga Kena thank you George Wamari wa Farmyard Enterprises asante sana brother Mwagi wa Nyama thank you nyĩmbo icio cioka ciumanĩte thutha ũguo nĩ nyĩmbo cia Kenia Joramu mũno Wanjiko wa andũ akũrũ na ũrarora aciari aitũ thengiũ Wanjiko wa andũ akũrũ Eric wa Insurance geithĩka mũno na wageithio nĩ Nyaga Wakiri Njaga wanjĩhia thabarĩ njega ũgĩcoka Nairobi nĩ ũrutaga wĩra mwega Wakiri thengiũ Engineer Tasha kũrĩa Naivasha arauga nĩ tate rĩu ciracoka nyĩmbo cia Mũkaramani Gugoyo back to back. Mũkaramani kawona irio kĩa Mathare tondũ ũrarago kĩrota na twa Mathare Nenda gũkuona na maitho rutĩte iratũĩ Gĩtĩkio rĩmũrĩkana nĩ gũtũcambia Kano heanago ũhoro na ngerekano Nĩtũire tu twa Mathare ti gũtũcambia Yoyo ũrĩa tũiguaga mũcingo wa mbeca Ona gĩcikia watho-inĩ no tumena uthi Ũkũingĩrĩrwo ta njũkĩ ikĩingĩra mwatu Wona ciaremokerwo nĩ tũkone ciari Ngerirwo
Kagone kamwe tuthie tukone maitu tugethie kinya mucie na tukiheo Yona nyina ikara toyo gwithwa njegeke Ninengererio kabuyu ngiro yo ni nyanja ngiro Washamure yo kwaria thakame mekeru Aya Uka kabisa Demwera ningunywete ngengero maheni Kota kuna niendio nyukwa ngemwira no guono Kiria kidehire goko ingenyua mung'are Iwega tondo ndaota kwaria no riu Ndirenda kairetu gaka ndware githiga Ngiri bali ngero ni mwate Ngemorona niendio murugu ndina tineria Ngerua mwana kendo kaiga ngiri nebesha Ndagutarira mabata ni ukuongerera magana mele mambake matali uthonine Egwa Uka Magana manengo gora shukari nguruwe Ningie kangare kare tukaruga juma Meringo merendu ne ukagotara ire Mananje sharire niki manyuone adhike Umeo na nimebaki mkono tupu Aya Oyoyo Yugane ngoru tangili neo mwiletue Kera mamale ibuku tuandikanire Ngerwaga niwe mathare ndurire thitie Ogwana nyumba icio kuona cia maratathi No thiokorie korogoco kana soeto Ai! Oka! Mana matwa madhale na taturege Dena mana matwa madhale na taturege Twanyejire ngororo na ngero ndinge twainge Twanyejire ngororo na ngero ndinge twainge Atana guthie nduka-ine no konanga mbeca Atana guthie nduka-ine no konanga mbeca Oka Dagitari kama Walanet Iginia Robert ware mwe wake no thia thegio Waka Ate maroiga ate Ena mana matwa madhale no taturege Ena mana matwa madhale no taturege Twanyejire ngororo na ngero ndinge twainge Twanyejire ngororo na ngero ndinge twainge Atana uthie nduka-ine no konanga mbeca Atana guthie nduka-ine no konanga mbeca Woi Waka Wawa Haya nĩ thaa 9 na ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back kabisa. Mwalimu Zabloni ne waigua
Nĩ tũranĩrĩra andũ arĩa matahirwo nĩ mĩago, andũ arĩa mena tũmĩrembo. List ya no nginya yume ũmũthĩ. Kabisa. Nĩ mahĩtia gũcerera mũciari ũtarĩ ona kĩ. Nĩ waigua kũrĩa maica ũrĩa gwĩkaga mũndũ. Mũndũ nĩ ngwanĩra andũ arĩa marĩaga maica. Andũ arĩa marĩaga maica ma igũrũ. Thengio mũno Samu wa Njohi, ũranjĩra ya tata kuma Naikuru nginya Ruiru. Mũndũ wothe thabarĩ-inĩ ũgĩa thabarĩ njega, ũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Inooro FM. Gogoyo nĩ gũkipaga company njega hii. Etigwo wakiri njehia. Ucio nĩ Mũkaramani na herũ ngĩrora karũ ĩtagwo P3 ya wendo. Ndĩrenda inyitane back to back. Hihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara tũrembece maica. Mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Kabisa. Utaganĩria nĩkuo kwahũranirie itimagũrũ. Ndeo moko igwanda ikagio Kenya cero ya kauro. Gatigĩte Kamaru na Ndisho na Nyuki Mburu bari. Tore na ndaci ya gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũthaka no toyo cangiri. Miji. Mũthuri ũmwe mũtekanu mũno gwĩtwo Mũkurima. Ciana
Nanishala wano chamo tulio Ishonirugano Kaile tuwakeno kogatwikile Mbikila na nyuke Jongi shigaga nidio hakanete Mwale twike namba tondwari nambia Ate jongi Ate jongi shigaga Nane toko kunya jongi Kaile tukaunde daga ndwale githiga nongia gohoti Nathiaga kuena kwarume makaua na nderi Kariro ni thingira ngari ngoino kiangethoka kiongo Andu wa gukombora tangithi ndakomborire mbathie gwitwa shuga ndandi Twakinya githagara kwa mboni murima ngikora ndaci Yona no gathiri-ini wanjikora ina kirorerwo Tondu akirite kamubuto gatune kareta itibio Tukimumunya na kinya murata yakumwo ni ngoma keterwo thigari Ate jongi shigaga ate Atwaragwo na kehuta tengethie gwikiora ndiroba Wanjikwa thie kumathekia kerwo ni tuonaga mamburi Akiuga ndakuingĩra ndiroba gĩikio ta ikonia Akĩgũtha mũthigari na rũhati akĩũraga tha teke mũndũ arĩmwo No ũngĩndũmĩra kabica ka jongi tuone jongi nĩgetha tũcikunye Nĩndaingĩra cero ndakorire Kariũki wa Nyaga Samueli Mwangi wa Gĩthĩnja arehirwo kiumia rũcinĩ Agĩtwĩra niĩ ndarutwo kanitha-inĩ neno nĩ Bible no nĩ tũkũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atũhotanĩre Kariũki agĩtheka Guguyu nĩ tate Mwangi na Kariũki twatuĩte cero kanitha Twakirakiraga Mwangi wa Gĩthĩnja agatũhoithia agatwĩra tuge ithuothe haleluya ngoma rohotwo hĩndĩ ĩyo Wanjikũ arahũra mũrango ta mũgũrũki agĩtaga Koburo Nĩndamũkĩra fairo ya andũ a kũrĩa maica marĩtwa mothe rĩu ndĩ namo Mahoya ma Mwangi wa Gĩthĩnji nĩ makinyire igũrũ Jumatatũ kĩroko Koburo akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩ Mũkaramani nĩũkwenda ngũhe mbondi ya kĩraũni Wanjikũ akĩũria mamũhe mbondi karĩ mandatuĩkĩte ngĩwacokio Kenya Mweri 24 tũgĩkorwo igoti-inĩ Jaji akĩruta mĩwani agĩtũbara agĩtũria atĩrĩ Gathiri-inĩ na Mũkaramani mwahũranaga nĩkĩ Kĩmũria kaĩ kũhũrana kĩciarĩ ũrumbwa na hakimu tũkĩrwo tũinũke kabisa Yũkĩra na mũndũ Gathiri-inĩ wakwa ũhinge mũnyite guoko Kinya kahĩrĩga Kiuga heo sonda Athiĩ kũhe Kisingo na Jaji taratuona Kiuga heo sonda Athiĩ kũhe Kisingo na Jaji taratuona Oka Yũkĩra na mũndũ Yũkĩra na mũndũ Gathiri-inĩ wakwa ũhinge mũnyite guoko Kinya kahĩrĩga Kiuga heo sonda Athiĩ kũhe Kisingo na Jaji taratuona ĩtatire gũkũ Kimani wa Foro thengio Limuru Gogoyo Fraternity Ndĩraigua he handũ mũrenda tũcemanie andũ a Limuru nĩngũmũrehera andũ angĩ ngurubu-inĩ ĩyo nĩngũrehe thũng'ũng'ũ cia Limuru thengio Ken Wambata Nakuru nĩũretia nyĩmbo ũrauga cikinyĩre Karanja David nyĩmbo cia Karanja David ifikie Tony Jogo wa Ng'ethu Village ũcio nĩ Ken Wambata Nakuru asante sana brother ndĩrenda twambe tũkunye jongi ithaa nĩ rĩega rĩrĩ rĩa gũcikunya Kariũki ũka tũkunye jongi Guguyu nĩ tate
nä ndamakane list ä no ndatåmärwo ya andå a kå rä a maica Jimmy wa maito Jimmy ngåtåra koinaga twainire kwanyu njogo ikĩihũrwo irĩ njĩthĩ twarũthĩire Heritage ĩrĩ Naivasha atumia ene mateirwo 13 korwo nĩ ndoĩ kũina ndĩ matigithanie ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnywa ya nyũmbaga gĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩhĩtia ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai goma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo kabisa na nĩ rĩu ikunyagwo ithaa rĩrĩ warĩa kũrinũ iremba ikĩumwo mĩhuko mũithĩramu ũmwe akiuga no arĩ ngũrwe ngemi cihirwo mĩthwe gĩkĩre gandare rugarĩ wa nyondo Kariuki ndũngi mambũri kabisa nĩndirio yika nĩ nyinaga saroko ndoiga nĩ thĩnjo mayũkagĩre rĩa noru maitũ njĩraga Mũriũki nyaga mahora no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai goma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo njongi cihana atĩa njoire rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ũyũ mũhonoki ũyũ mũrimũ okire ũkĩinamia thoko korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya no tũkonana no irĩ maita cemanagia mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai goma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo gatiba wa KRA gaithĩka no mũraruta wĩra gwa KRA ĩratata nginya kũu na kuga nĩ tukũ tũigaga ũhoro iti ciakora mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka thoni na kuga nĩ tukũ tũigaga ũhoro iti ciakora mahĩndĩ itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka thoni ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia tekaga no Ngai goma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo ũcio etagwo Kariuki wa Kĩarũtara na ndĩna thirĩ wa nyĩmbo ingĩ igĩrĩ cia Kariuki wa Kĩarũtara o mathaa-inĩ maya kana ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda nĩ thaa kenda na nuthu timekeeper witũ etagwo Kopro Mwangi arĩ kũrĩa Moi Barracks mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũgĩnotana.
Nikichill mtaani na nani, mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani, haibambi bila coke namna gani? Nikichill mtaani na wapi, kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party, ni kama party. Kamata 200 ml na mbao, kamata 200 ml na mbao, 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanirine na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera guthurimwo kwa murimu wa kansa ya mumero hatari marehi manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri. Ni kwambiriria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Uthurimi uyu uratafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na level 4 county ya Nyeri kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa uhoro makiria nyitania na ithwe mwambiririo nginya gatano thiini wa tafarira ya thiririka. Aikaria gitaro nginya mutaro daragwa nginya maragwa othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Asio mothiaga thirito nao, asio moreaga dudu mwenao, nio megotoma wendo witũ gĩtuĩke tondũ ndingĩhota gũkirĩrĩria kabisa. Ũyũ nĩ mũgogo wanjigĩrĩire rĩrĩa gũthiĩ ndũnyũ kana nduka-inĩ ndigagwo ngĩgwetha ta borinji mwendwa na mbĩkĩrwo mbugi kana gĩcũhĩ. Shage watoto ni wabetia rwimbo ruru uyu ni mugogo ni mawandorire ukĩnjagĩra bata na ngikone ũĩ ndĩkĩaga mũtwe kokamenya nĩ wahikire watũmanĩrwo itega tondũ wayũhire ta thathi wa muonjo. Ndĩrecirĩtie ngũrengwo munye igego nĩguo wage magego magũthekia arũme. Ndĩrerwo nĩ aciari akwa kwĩrorere ona maitho nĩamu mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo na nĩguo mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo. tũire na cati ĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ ngĩimetera ndũkararĩre kũhaka maguta ũkahaka mũhu mwendwa na ũĩ mũrĩmi ndoinagwo guoko. Mũciĩ ũrĩ mũthuri ũmenyagwo na inoro no kanoro gakwa waikire kĩhinga no kĩnjĩra ngĩre mbũriria ndaracĩtie na cianina mwaka nĩ njũranago kabisa. Atumia hori biacara kuri ari Muruga Kai ndirerwo mwendete ngogoyo muno na kimya tugaga ni kanitha na ngogoyo gũciara ciana ici ti ũndũ mũnene. Musa nĩ atigire thamaki Misiri akiuga to mũgate ũngĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa ngoro kabisa. Mũtwe ndũteagwo ũtarĩ mwatie gaka nĩ kahinda gakuĩcirie ũnjĩre kana mwendwa nĩũkũnjigana thayũ tondũ ndingĩtũra ndĩna ciagago. Raitheka muno injinia wa Njaũ wĩ kũrĩa Mũgumo Estate Kiambu. Irogo wa Kigondo OGW arenda
kuria Bodeni Aboni Muiga Nyeri County agaitherio wife Monica Irogo gicoke wa Kang'ara engineer Kang'aro mwalimu Peterson Gashao mwalimu Godfrey Kirago wa Bingwa Secondary School na Nyukia Kariuki wa Mahenia wa Muiga Posta Bushere MC Terry MC Terry kubia witagwo Njeru ona kama wa Karugone mwagaithio na Irogo wa Kigondo OGW wa oromuna neo chio oigwa mundu agitwa OGW ochio katakire thongongo Gathogo thenge muno Gathogo wa Mugumo nimekuona. Asante sana Mr. Gathogo na ila turare na kuria Ting'ang'a ohikine wa Gikera na Joyce na andũ a Ting'ang'a ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ nĩ mũranyonirie wendo mũingĩ mũno na nĩ mwendete Inoro. Thank you. Janet Kamau arajire ku Janet Kamau eneruti tu Mokoroini na dera anaitwa Wanjau ametuwekea Inoro Gogoyo tita goko kuma gwa. Thank you muno Janet Kamau thabarĩ njega ũgĩthiĩ Mokoroini. Rugwetiro Miangita niwe twatigairwo kahega kurona taithe Othatiria kerera waciarire no ararira Tinondekere mwago Kariuki ngwetha ngawaga Atheni thinoneri ni kuri muthini wa ngoro na kuri ungi wa mbeca o mundu ni ari thina wake Wanyona ngiariria wa maito tingo madinacio ni mathabu ma kiongo no witu kaimana njira Kanyere gakaga kwa gakunyinia hĩndĩ ya thĩna Mũbira ũyũ wa itonga na thĩni ngayũrithie Ĩrũgwĩtiro Miangita ĩtũhe mumokĩrĩra Nĩ rwahĩngĩcanire rwa mondo na rwa gĩthi Aya Gogoyo nĩ tate Kayole munyakate ũgĩe mbeca na ũgĩe na thayũ Ngai nĩ mũiganania ndũngĩgaya magai merĩ Kwa mũtheni gwĩ thayũ nacio mbeca kũu nĩ ũthoni Watoka Bodengadi na Washimania kũrangĩre kabisa Mũndũ ũrĩa ũrĩ na mbeca noyo Ngigondo ũkĩiguo Aingĩra hoteli-inĩ athuri mokagĩrĩria itĩ One wa mĩaka 20 ona gote wa mĩaka 100 Rorole rwarundire coro kĩhuo kũrĩa kwariĩ Rũgwĩtiro Miangita ĩtũhe mumokĩrĩra Nĩ rwahĩngĩcanire rwa mondo na rwa gĩthi Igwa rũmbo kwagĩra Ikonya Geithĩka mũno Mheshimiwa Antony Ikonya Ĩra kahũthũ kwa Ting'ang'a nĩ ndageithĩka na ndinamuona ira na ndĩrarĩ Ting'ang'a Kũrĩ ũrorete ngoro mũndũ ũrĩ nduka na gĩthĩi No mũciĩ wa mũthĩni ndũkaigua mũrimũ wa higo Gĩkũyũ nĩ kĩoigire ũtarĩ kondo arĩ kagara Mbeca ici kĩrĩ ciake mũndũ arendia mũrũ wa nyina kabisa Gĩkũyũ mbũri ĩngĩũra imagwo thutha na makinya Nĩ mwateire cia kũrũ mũkĩrũmĩrĩra cia mumo Njũkĩ ngĩoimire mwatũ nĩ harĩ igongona rĩekagwo Mwĩkire rũng'ũrĩ-inĩ na mwamenwo mũtikemene Ĩrũgwĩtiro Miangita ĩtũhe mumokĩrĩra Nĩ rwahĩngĩcanire rwa mondo na rwa gĩthi Manjeri Kĩgoma ngutia matarĩa mũkũrũ mũru na kinya Mũthuri ũrĩa mũgĩ nĩ ũrĩa wĩgayaga rĩ muoyo Ũndathimĩre nyaga na kĩgamba ũnyonie ikinya Mũciĩ ũrĩa ũrĩ kanoro thome tũhiũ tũtitugaga kabisa Rũgwĩtiro Miangita mwana wa kũra ndũteagwo Na ndũgakĩregeira waciarĩtwo rĩ mũndũ mũgo Nĩwe twagĩtigĩirwo kahĩ gakũrũ no taithe Nĩ mateire marika makiuga marika nĩ mbeca Ĩrũgwĩtiro Miangita ĩtũhe mumokĩrĩra Nĩ rwahĩngĩcanire rwa mondo na rwa gĩthi Ohoi Nĩ rwahicire Ao nĩ ũguo kĩarũtara Geithĩka mũno retired Major James Kemohu Ũtũire kũ James Kemohu Retired Major
Martin Karogo wa Kagwathi. Gogoyo iko top. Rogwitiro miangita etoe mubokerera nero aegeshanire irwa mondo na rwagethi wahomero miangita etoe mubokerera nero aegeshanire irwa mondo na rwagethi dikeiro miangita etoe mubokerera nero aegeshanire irwa mondo na rwagethi rokera igagani Mwano. Good. Neda higia kiriko kia nyimbo ithatu cia Kariuki wa Kiarutara. Na riu ni tondu wa list tondu mwanake uria turutaga nake guko itagwo Shego Digital ni arikia gucaba list ya andu aria matahirwo ni maisha. Andu aria matahirwo ni miago list yanyu ni kuma Heroima na no nyanirire juga count number 1. Yeah. Safari yetu lewanyika tulipofika Mararani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema arata matata heto ni miago rafiki yoyoyo kwaheri wene ufike salama safari yako kwenda Samburu kuona ndugu jamaa na rafiki yoyo tutierega guthaka rwimbo ruru au sio utapofika Mararani nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe lifu nifike niwaone Leswanyika safari yetu lewanyika tulipofika Mararani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema marafiki wazuri ta mudhurogo etwa Jiri AP Commander Korea Roiro ede kama no Jiri AP Commander Roiro Kiambu County rafiki wa ukweli yeah. Kama wakarogo rafiki wa ukweli kwanza asante Dr. Maina tena asante ndugu Omolo lewanyika twatoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina wenyeji wote Mararani, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama, itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo, lewanyika twatoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi, itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Oh yes. Asante sana Bi Josephina, marafiki wote wa Gogoyo asante sana. ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama, itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka
Marafiki wa ukweli, mabeste wa ukweli, gavana anasema asanteni sana. Listi ni yoima yado aramata heto ne miago we listi no ne kari na docio ne gomanirira ando aramata hiro ne toko majia ge county nero boro wetetio nige konyo wa thoko Kayole akenete muno ni safari ya Samburu rwa Les Wanyika. George Mwagi wa Rahisi Traders in Kobo kule Meru County, asante sana. Shui wa Githurai thegio, marafiki wa ukweli, salimia watu wote wa Githurai. Kule AP Canteen no Gogoyo negoka Murimo AP Canteen, Murimo kule Kiabu, Murimo Kiabu AP Canteen no Gogoyo iratata. Ne mushi watu ginotana Inoro FM thaikomi etigetia dagika 13 Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ndeto iria Jeff Muga wa Waithera aroka nacio thutha wa ndagĩka 13 nĩcio ici. President William Ruto kwagithia kĩene arĩa makoretwo makĩmũthonjera. Atongoria a mũng'ethanĩro kwĩrũta thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ũru mbeca cia aruti a wĩra. Na andũ atatũ gũkua mũtino-inĩ mũru wa barabara mwena wa kaunti ya Kisii. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bus ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tũnĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku. Jua ni moto, inani mwangaza ya dunia. Jua maji, mwezi
nyina Brian ateroiga ati nyina wa Brian samaki, nyama, majani, vidudu, hao ndege, simba wa binadamu. Kinyanga, udongo, choma majani, hao vyote unapenda, asisemi. Kinyanga, udongo, choma majani, hao vyote unapenda, asisemi. etagwo Bilia Bell na Dina. Tuombe Mungu Baba Nadina yo, Nadina yo yo. Nadina yo, Nadina yo yo. Tuombe Mungu Baba yo yo. Aturumie dhambi zetu mama. Akauko mwenye dhambi rudi zao nyuma. Akaweni wa shetani jua yula ikumba. Tusifu Mungu Baba hata mara moja Juma. kwagerire Akauko mwenye dhambi rudi zao nyuma. Akaweni wa shetani jua yula ikumba. Tusifu Mungu Baba hata mara moja Juma. AP kantini ya Kiabu no Gogoyo Kinyama, majani, vidudu, hao ndege, simba wa binadamu. Kinyanga, udongo, choma majani, hao vyote unapenda, asisemi. Kinyanga, udongo, choma majani, hao vyote unapenda, asisemi. La la la. Masharia wa Power kuma Kiabu niwe wedetie ruru na warwetie kwa fujo kaiweka nuthu Masharia Nadina yo, Nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama. Mimi basi niko inagonga. Oh Nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh Nadina, oh Nadina bibi. Thengio muno timu ya Mwitwo na Hige. Asante Mwitwo na Hige Gogoyo team. Nadina yo, Nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama. Mimi basi niko inagonga. Oh Nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh Nadina, oh Nadina bibi. Turorete gutigia mathaa meri ma Gogoyo. Nadina yo, Nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama. Mimi basi niko inagonga. Oh Nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh Nadina, oh Nadina bibi. Jeshi ya Duthia Juja High Point no Gogoyo. Thengio muno arata kwa Duthia kuria Juja High Point. CDM Kerato aroka thutha wa mohoro ma thaa 10.
Enemwe mathatura rorerwo no Corporal Commander Mwangi wa Rogonoti Naivasha ari kuria Moi Barracks Eldoret niwe timekeeper wito mothe na timekeeper ni ageithanagia by the way Corporal ikiageithi cia timekeeper andu aria kwenda tugeithio na andu 50 ona andu 100 ni sawa. Gogoyo is therapeutic. Maina Mugeka wa Kamuru ni gwarauga Gogoyo is therapeutic and addictive. Nadina mama rudisha mwili na roho nyuma mama mimi basi niko roho inagonga unipe mapenzi yako yote Thegio Stadegwa wa Gogoyo Metumi. Nadina mama rudisha mwili na roho nyuma mama mimi basi niko roho inagonga unipe mapenzi yako yote Wawa kali ni kali Nadina mama rudisha mwili na roho nyuma mama mimi basi niko roho inagonga unipe mapenzi yako yote Karo Gojiri hari New Jersey arauga nema Gogoyo ni addictive. Karo Gojiri gaitheka Nadina mama rudisha mwili na roho nyuma mama mimi basi niko roho inagonga unipe mapenzi yako yote ni Bilia Bell Rwibona Dina hura *272 *1# rumirira mutaratara wihotanire besha farifari tafarira ino cito ciothe amu muthako ware besha maisha ni ucokete *272 *1# urumirire mitaratara netha ikomishia hwaine. Gogoyo ina mathaa mangi meri amu itataga ginya thinashara cia hwaine guku ni Inooro FM. Uyu etagwo Kamau wa Kang'ethe governor wa Gogoyo utari kigina otiga ngoro njega heirwo ni Ngai. mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwainĩ. President Ruto ni agithĩtie kĩene arĩa makoretwo makĩmũthonjera gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria mang'ethanĩro nĩ morotete thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ũru mbeca cia aruti a wĩra na andũ atatũ gũkua mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Gĩthii. Pesa ya NSSF inachukuliwa kuenda kujenga barabara kutoka Rironi. Hii housing, hiyo pesa sasa imechukuliwa imepeleka kujenga soko kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Sijali makelele, mimi I am focused kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Vijana wanataka kazi hakuna. Kama juzi nilisikia litangazwa kazi kwa vijana inarudi. Waanze na hapa Kariobangi South. Wale wakunipigia makelele sawa tu, mnipigie makelele. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. President William Ruto augĩte ndegwĩtĩkĩra gũtebebio nĩ mbũkĩrĩra cia arĩa makoretwo
iria koretwo gĩtũngio nĩ atongoria mang'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kanitha-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Ruto augĩte nĩ eheanĩte gũkinyanĩria ciĩranĩro ireranĩire kũrĩ mũingĩ ategũthikĩrĩria andũ arĩa makoretwo makĩmũthonjera. Sijali makelele, mimi I am focused kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation, na hiyo assignment I will see it through. So wale wakunipigia makelele, sawa tu mnipigia makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation. Hiyo assignment lazima nifanye. Ama nogani jamani? Nimengojea miaka nyingi bwana. Story ni imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years, haijafanyika. Universal health coverage for 30 years, haijafanyika. This is the time to do it. And I am the person to do it. Singojei mwingine. Huyo mwingine atakuja kushikilia huko asonge naye. Lakini mimi ndio nitakaza kamba hapa mpaka ifanyike. Na hamwe noguo president nĩ acoketie ngatho kũrĩ atongoria amwe a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Raila Odinga wa kĩama kĩa ODM, arĩa augĩte nĩ metĩkĩrire kũiga ngũrani ciao cia kĩũteti keheri-inĩ na makĩnyitanĩra nake gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Na mimi nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tushirikiane. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa ndugu zangu, mbali na mipaka ya chama, tumekubaliana we must transform this nation together. Maana magani jameni? So we must work together. So askofu, mimi nataka nikueleze ya kwamba I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. Atongoria mang'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na arunake Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya no mathiĩte na mbere na kũmenereria thirikari nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ. Makĩaria mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, atongoria acio maugĩte thirikari ya President Ruto ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia aruti a wĩra ũru, makĩorota ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gwaka mathoko na kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ NSSF gwaka barabara mũgarũ na watho. Tuko na shida pale mambo ya housing. Hii housing imelazimishwa wa Kenya kutoa housing levy kwa lazima. Hiyo pesa sasa imechukuliwa, imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Na tumeshukuru kuona huyu Atwoli ameongea. Alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu, macho imefunguka, na tunaomba ifunguke kabisa, kwa sababu pale katika NSSF ambaye yeye ni one of the trustees, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private ya watu wako pale na wale wako kwa serikali. Pesa ya NSSF inachukuliwa kwenda kujenga barabara kutoka Rironi kwenda Mau Summit. Kwa hivyo wafanyikazi wale wamestaafu hawatakuwa na nafasi ya kupata pesa zao wakati ukifaa. Kwa hivyo tungetaka wewe Bwana Atwoli, vile umeongea mambo ya housing, tungetaka pia tusikie sauti yako. Kwa nini pesa ya NSSF kinyume na sheria inachukuliwa kwenda kufanya miradi Bomas of Kenya na kwenda kujenga barabara? Oho no mamenereirie thirikari nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũgathĩkĩra Kenya magoti maritũ na gũcoka kũhũthĩra mbeca icio cia magoti na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mambo ya ushuru ndio huo umepanda kabisa. Hata tukiwa Wakristo, tukiwa Waislamu, mzigo mkubwa ni huu ushuru ambao umekuja sasa. Tumeongezewa mambo ya ushuru wa nyumba. Wewe unaweza kuwa hapa Malindi una nyumba yako, unaweza kuwa ni mwalimu, unaweza kuwa ni daktari ama askari, na unaambiwa eti lazima utoe ushuru wa nyumba, upende usipende. Na labda bado una mortgage yako, ulichukua loan kujenga nyumba yako hapo, na ile nyumba unaambiwa utoe pesa, hautaipata. Sasa leo tuanza kusikia kutoka kwa wale walio serikalini ya kwamba pesa zenu za housing levy, hizi pesa ndio zimeanza kuporwa sasa. Hizi pesa ndio zimeanza kutumika vibaya. Pesa ambazo mlilazimisha kulipa ili nyumba zijengwe, hazijengi nyumba tena. Tunaambiwa ndio sasa zinatumiwa kushika magavana wajengewe soko. Markets are a devolved function. Tũgĩtigana na icio cioteti, andũ atatũ nĩ makuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie ngari ya matatũ na kibikibi
mwena wa Keroka kaunti ya Githii. Kurarikana matatu yo iria kumaga mwena wa Masimba igithii mwena wa Keroka ni yateire mwerekera na yagutha kibikibi igire hakuhi na thibitari ya Keroka. Mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuire arĩa nĩ arũme erĩ na mũtumia ũmwe nĩ twarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Keroka kũrana wa arĩa magurarire maguthũkirwo thibitarĩ-inĩ ĩyo gũtangĩkĩrwo. Maabitha borithi nĩ mokĩrĩirwo na njĩra nene thutha wa mwanake maraikĩtie ngono Albert Ojwang Omondi kaunti-inĩ ya Homa Bay gũcoka gũkuĩra thero-inĩ ya borithi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Baba wao Meshak Ojwang augĩte mwanake ũcio ũrĩa nĩwe mwana wake wa mũmwe araikirio ngono nĩ maabitha borithi kwao mũciĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul agĩkuruhanio na mahĩtia ma kwandĩka irumi mũtambo-inĩ wa X acierekeirie kũrĩ abitha ũmwe mũnene wa borithi kũrĩa aracokire kuonekana akuĩte na njĩra ĩrĩkĩriga na mwĩrĩ wake ũgatwarwo mocarĩ-inĩ ya City gũkũ Nairobi. Walipofika nikamwambia karibuni, hapa ni kwangu. Wakajitambulisha kwao, wao ni maafisa wa polisi. Mmoja anaitwa Sigei, mwingine nimemsahau jina lake, ni mtu wa kutoka Ugenya na wengine wa kutoka Mawegu. Walikuwa wamechanganyikana, wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Bwana Segei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawegu. Nikashika njia, maana wamemweka katikati, mmoja mbele mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, tukafuata huko Mawegu. Tulipofika huko tukapata Madam Moses pamoja na wao akiwa anaojiwa hapo. Na wakiri wa family nĩ akomithitie gĩko kĩu na njĩra nene akiuga megũtigĩrĩra ũthuthuria baranginyo nĩ watabanio nĩguo kũrigicũra kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie gĩkuũ kĩa mwanake ũcio. It's quite unfortunate because the offense that they were informing me that the boy was being investigated for related to alleged media publication on Twitter. That is really not something that I would expect that would lead to somebody losing his life. It does really not matter what the offense is, even if the boy had killed somebody or murdered people, because there is the law. We would have expected that the boy be brought to the station, processed normally and taken to court on Monday and charged and stand trial. If he's guilty, he will be punished according to law. Causing people's death in the police station like this or wherever is really against the law, and this is a matter that will not be left to lie like this. It must be investigated so that the truth about what really caused the death of this boy be revealed. Inoro Shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Kariobangi ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũtheria matũũra mao na muoroto wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, na maugĩte kwa ihinda iraya matũũra mao makoretwo matiganĩirio maũndũ-inĩ megiĩ ũtheru, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, na kuona thirikari nĩ ĩrĩga kwanĩrĩra gũcokereria kwa mũbango wa kazi mtaani kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ 46 gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ acio nĩ mendekithĩtie ona kaunti ya Nairobi ĩkuruhanie mũbango-inĩ ũcio amu kũrĩ na mbeũ njĩthĩ aingĩ matarĩ na mawĩra. Kwa majina naitwa Dr. Osewe Onyango, mimi ni mkaaji wa Kariobangi South Uhuru Ward. Usafi inaanza na wewe mwenyewe. So the moment tunakuwa na environment clean, it means that we are going to fight so many things including the diseases that are in the community. Hii si clean up ya mwisho. It's a regular program yenye tutakuwa tunafanya each and every time. Wakaaji wa Kariobangi South, tafadhali tusitupe takataka kwa mitaro, tusitupe takataka kwa barabara, tutupe takataka kwa collection points yenye tumeweka Kariobangi South. Ndio tukue na environment yenye iko safi. Mimi naitwa Joseph Odhiambo. Na tuko na vitu karibu 3 katika Kariobangi South ambayo tunataka tufanye. Kitu ya kwanza ni usafi, kusafisha Kariobangi South iwe safi. Ya pili tuko na mambo ya education. Kuna watoto ambao wanafukuzwa school fees na wanarudi kukaa na wamama nyumbani, hakuna mtu ana take responsibility au watoto kurudi kwa shule. Vijana wanataka kazi hakuna. Kama juzi nilisikia ilitangazwa kazi kwa vijana inarudi. Waanze na hapa Kariobangi South. Wachukue vijana yetu, wapatie kazi, au vijana wapate vile wanaweza kushughulika na mambo ya maisha yao. Mimi ni Ayub Simba, mimi ni mkazi wa Kariobangi South. Pia vijana pale mashinani wanafanya pia sensitization. Hatutaki pile takataka inatupwa tu mahali papote.
riboti ona mwandĩkĩtwo Sam Njuguna na nĩ egũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ thaa 10 nĩ kwamũkĩra matamona cia handa thaa 11 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Igedira bye bye murata tungedi gushera kwene woni do chagoro uga go kwenda tasio nambushara ne manini yeni wenda ganje kete na ne gonge kwendete mugunda nangogore ngari naindo irenge wendaga gitienjirungi nyasha ya kirega nani ngero ndwaro igotine ona kabongeteleire onekana nengo kyoho oikere keuria Janjirutawera otwechira na kyoto tondo tene nini njowe nenjiete nagitumie nejeni ngegeria kumukenia jeni madharao neniweka madharao gutikiro ndo njogu ona kabongeteleire onekana nengo kyoho oikere keuria Janjirutawera otwechira na kyoto tondo tene nini njowe nenjiete nagitumie nejeni ngegeria kumukenia jeni madharao neniweka madharao gutikiro ndunjogu ona kabongeteleire onekana nengo kyoho oikere keuria Ndina thirĩ wa nyĩmbo ingĩgĩrĩcia Stadium Kĩratĩ rĩu rwĩtagwo John Matharau. Ndereba tambe ũthikĩrĩrie. Ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, bodaboda ona kana hihi na ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo WeGo. Kwa WeGo ndũrĩ o ndereba tu ũrĩ partner. Na ũguo nĩ kuuga ũrathũkũma mbeca makĩria. Nĩ ũraheo commission njega ya 10% na gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũkũ gũtirĩ ndurama icio nyingĩ. Nĩguo kũingĩra kwa WeGo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na gũtirĩ na tũrũgano tũingĩ ũraheo. Download WeGo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store na kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425 onawe wĩikie kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩa WeGo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega. WeGo, let's go. Thaa 10 ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 17.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngũgũyũ nĩ tate. Igukura itiretene nikugetho igethagwo ici nĩ ngoro kumarĩra nakumenyire nĩ mĩaka 15 wĩ mingiri nyumburĩra nderera ngoro igature ngwetereire nawe wetagĩrĩra ronge ngakiuma kabisa. Ando murata makomaga gatigori koine nyiki bebigerera twacemania manjeraga CDM akerato newavoire nyumburira nderera ngoro ngwetereire nawe wetagĩrĩra ronge ngakiuma twacemania meciragia atĩ Tidero murata wakwa ndina mbugi nĩ wendo na nĩ tũceri mawonaga mundu wanogio nĩ wendo wa murata we ono nĩ mũrĩ watea akayũkĩrwo ruo rwa ngoro karo gakuma akebashania thĩ Thegio mũno mũthuri ũgwĩtwo First Mayor Fares Shege, chairman witũ wa Ajip harĩ o kũrĩa Naivasha. Mheshimiwa Faith Getao, mami mwega wa Nyandarua, thegio nendero na wĩgogoyo-inĩ sana. Mora Manchester kũrĩa Mountain View kwerwo atĩa. Corporal Rafael Kamara Kotinda akiwa Shaka Town, idhani ya Shaka Corporal Rafael Kamara. No tuthiĩte wega waja wa Seasons nenda kuna Westpaco JB Maternity Kasarani kwa wajo hiwala Ntisiolo no gogoyo irata tatu na mbere na cia CDM Kirato. Naringiro netasha morata
ndagire ona koro mwendone wathire ukendiga itari na munyani wendo wa mando thira ngara ikarago karurumuka kabisa. kumatora nyinyi waenire tani gondige ona ndatora miaka ngiri mwe ikamenyora na wekire kariganiro newe Nisheretwa horeto tenawe ndakoririkana kamioya kamehekisi ona koro mwendone wathire ukendiga itari na munyani wendo wa mando thire ngara ikarago karurumuka irogo wako geragwa ni hau thagi muno irogo wako giwe kuria Kosovo Mathare nema ni hau rwibonero agafio Dr. Jaga Kihanya kutoka Subuki, asante sana. Akiregua star 272 star 1 hash urumirire mitaratara wikire besha muhuko kuma kware besha maisha star 272 star 1 hash. Wendo wandihire niguthie kwega keikia thinaine naruo ringi muratano gitira thuri yoyere Kenya ona wagithaitha niungwikatea wandigire rira ngakwirire te murata tiga gutengera rira gwatuka kabisa. Nionogetio ni kugura indo na mathogora maiguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na ni uraheo discount ya nginyagia gicunje kia 70%. Indo cia Jumia ni cia kuma brand-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri uyu magikungwira birthday yao ndukamakio ni haria uri amu Jumia mena iceceni makiria ma 240 wothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store o download onae wambia gwitia kiria urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Murimi wa kahua ni uthuburitwo ni coffee berry disease na coffee leaf rust.
riu githikiririe Syngenta nimakureheire dawa cia kugiririria oro ndumwe na kuhuhira nigetha ugiriririe mirimu yothe ya kahua. Kumenya ici ciĩgiĩ Syngenta nyitandara na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Aikaria gakeu nginya mokeu Mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Kabisa. Airetwa jukuru mutige wethokia mathie Nairobi kugera bithi tigai wethokia mathie Nairobi kugera bithi tigai wethokia Munesh Mahogany kuma Kiambu niwe wetia cia Kamaru ugicoka Kiambu kuma Naivasha thabarĩ njega Munesh. Wakinya Nairobi airetwa Nairobi tiga gĩthomo wĩkĩre taiti nĩra tũjamĩreche tiga gĩthomo wĩkĩre taiti nĩra tũjamĩreche Kairĩtu nĩ waigua oromia gĩthomo wana waka Nairobi togathie magũrũ nene manandaji na makoti na jelene jato nene manandaji na makoti na jelene jato Kabisa. ajiari nenjoe idaya wako nomamenyagio muthini kotina na rũciũ nĩ ndege nomamenyagio muthini kotina na rũciũ nĩ ndege wega airĩtu nĩ mwaigua mũtirĩ thaa ya guoko Jonitheria ibuku jonithagio iligo nomia gĩthomo karamu na ibuku nĩũgathiĩ na ndege nomia gĩthomo karamu na ibuku nĩũgathiĩ na ndege wakinya Nairobi nene arekoni geithĩria Joni mena Danieli endia arekoni geithĩria Joni mena Danieli endia arekoni Mori wangito nĩtwayokia ngatho mwendi kotina kana Toyota nĩrĩo igai yake mwendi kotina kana Toyota nĩrĩo igai yake na niĩ wona wakinya City Park ũgeithia my cousin Daniel Ithĩnji wa Kĩmani mũno mũno mũciĩ wa Tugino tano Inoro FM thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 29 ndirĩkĩtie na Kamaru mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa Tugino tana Gogoyo nĩ tate na wa maitha wa mũrĩithio ũgeithĩke mũno mũno na wageithio nĩ Munesh boco irĩ boca mwanangĩokĩra ũtukũ ndigacererwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo njĩko njũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũjojo ndaheagwo mboco irĩ mboco rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mboco
Njokeragia kenda ngatuire ng'ombe mabebe na mbere ya ndoro nduge ochoro na ngakamagara ninyanjia iria o muthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Mũndũ wothe wathomire na mathĩna ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Rwĩmbo rũrũ nĩ dedication Ririkana mũirĩtu wetagwo Rucia wandeithagia ngarani ĩmwe ya iria o mũthenya Rucia tũgĩthiĩ cukuru anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Ũguo maũndũ ma mboco mambĩtie tene Mheshimiwa Thuo wa Gacina nĩ ndakuona Kanjuĩre no ngogoyo thengio shifo.com wa magumu asante thayũ Mboco irĩ mbũca nĩcio heagwo Ũhoro wa mboco wambĩtie tene nĩ mũigua inyuĩ mwĩ YouTube ũhoro wa mboco nĩ wa tene mũno mboco ugai mboco irĩ mbũca ciaheanagwo kuma tene mboco ugai mboco irĩ mbũca Waine ngiuma cukuru wĩra nĩ mũgae wĩrirwo ioria itangirĩrĩ maĩ no thiĩ ũgatege ũkwere kahũa-inĩ na ndũkariganĩrwo nĩ mĩrĩo ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ rũrĩa rũracoka rwĩtagwo D ĩtarĩ eni nĩ rwa mũndũ ho wathakaga na Kamau no ũcio wĩkwa ngatha Ngai nĩaroraga ciana iria ithomaga na thĩna nocio ihĩtũkaga wega kĩrathi-inĩ nĩkĩo njũkĩraga tene ndute wĩra na hinya ndaririkana tombo wa mũcoco ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Gogoyo back to back. Kamande ndaga itherũ ithuĩ Kamau tũtithakagĩrwo nĩ tũgũgũtiga nĩ gũthaka na Kamau egũgũtigania no wega wa Kamau matitigaga mũndũ itherĩ Kamau ndũngĩmona rĩngĩ ona ithatire thiru wa irimũ rĩrĩa ũgĩtĩaga nake ũkĩũrũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtũitagĩrĩria njohi ũkĩara
wona ndiye talieni ne watigania Wairimo ati ndoe gikuyu githungu ndorekaga tonye njoi Wairimo na ndorekire matithi kengwire uri na munyaka tondu wahonoka ciarera Wairimo kama uti wa irae ya etiwe wa mbere guteo kabisa Mayorata Dibora tigeirwo Uganda none akereirwo keo ya itondo ni atwete nyina na ithe Wairimo ni wona ndietare Ndidi akwira kama udage gutiga oguo no nginya gutigire kiheo aigo atigire Dibora kore ya Uganda na iria mwananywa mwenywere kama udageririkana na wera gwoneka nini ya Wairimo tigane nake ikipoketi utari ruti kayo gatemaga munori uratindaga wembete Wairimo munyitanite na Kamau ne wona ndie tareni oya ne kumenya mwaki Wairimo ne wona ndie tareni kama umendaga guthaithwo na kwaririo wega Wairimo ne waigua Gogoyo back to back kabisa twendaga guthaithwo ithuĩ aria twetagwo Kamau na kwaririo wega ti kuheo mekana
Kamau iwathukirie kiongo yondo waku Kamau iwathukirie kiongo warenda ni utonga ningere milionea tera rerio ni wendo agatoro ni wendo yakwesumia igere sitio nyumborere igakora ngoro yondo wa wendo waku igakora ngoro yondo wa wendo waku KK yoyo ndio anatare Kamau Karugo kutoka Gatodo South ama Kamau Kemani kutoka Lemuru. Yule anaitagwa Yoriori, anaitagwa Kamau Kemani ama ni Kamau Kang'ethe. Hii KK ni gani hii? Imesubua Queen Jane. Igwa. Yeah. Ogehinya star 272 star 1 hash oromerera mitaratara ya iho ugukorwe besha ine kuma kwa Rembesha Maisha. Ohihinye star 272 star 1 hash oromerere mitaratara Rembesha Maisha ne hitokia na gathurimo ne BCLB license number 199. Muthako uyu timwagireru kuri mundu takinyitie miaka 18 thaa 11 etigetie ndagika 15 Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Turakurehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra star 531 hash o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra star 531 hash ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakonyita ũgeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tunituonaga uria wirutanagĩria na kwoguo tugakũrĩha kwagĩrĩire niguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo ni ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Aikaria gakeu nginya mokeu mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nguguyo nĩ tate.
ciari watuire mucika gwaro waitora Wena mafana magoro na hinya taro miarange na ndokethera ciaku watwekire kare nime nginya itora inera kwanyu mutiriongereria ngoko mana kewe watwekire keyo Ndokere wagia muka Tonda itora ine gutire Mwire tuonge gwetekera Omwapa mwakorendera Nikwenda kuria ciacu Kengwire riu watigiari nathi Andu itora makenaga Riria maiguite wi muohe Tonda tumia na iretu Gutire ongethie mugonda Tendera we gicagi Mathiaga marangeirwo mwana kende wa magithirie thayo Gugoyo nĩ tate Ũrarumire aciari aku Ũrera nyũkwa na thoguo Mangĩaciarire ikonia Magethagĩre kahũa Ũkomonie rĩ mũkamo Magagũkũne mũgũnda Tatũmĩte marũa magũciare Arire nyũkwa na thoguo Makũgaĩre mũgũnda Ũgĩkua roni naguo Ũkĩre ciothe na maica Ũkĩre mwane kũrĩa Ũkĩũrĩrwo ngekere Nyaki nĩrĩte karĩa thoguo nako Mohiku, tenema kagaya thoguo, endera we wanyokangi, watukania na mungare, uteme ngagambebe na marigo. Chanasya mware wanyokwa, ne wasisire ndarama, atetando timohiku, tenema kagaya thoguo, endera we wanyokangi, watukania na mungare, uteme ngagambebe na marigo. Aikaria gatura Kinya getura Gathangari Okinya muthangari Oke nĩ mũiguithanirie atĩ Kũrĩa metaga mũciĩ Nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Wakang'ethe Muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Mwanake watu no tumaga marũa, na ndikũĩ ona
Mwalimu Kiranga kuma Ngogoyo Kirenyaga, thengio ndona waigane kabisa. Geithika muno mwalimu Kiranga. Koroni umuthi ore baru rorainwo onania ningi atumwo kwe mwanake ucio no andu aria mathamanagia na nyama cio matingetumwo matikathi kuhakwo ni mwanake ucio mundu thamanagia na nyama ti wa gutumwo Ogwa niguo kuhana nyimbo ciokaga ithatu mwini acagurwo ni muthikiriria na ningekira nyimbo ithatu ucio ni cia Queen Jane rwitagwo ndagutumira niwe Queen Jane umete Murang'a county ya Murang'a haria Mugoiri andu a Mugoiri gaithikai no tuthiete wega twacokereria ni nguingira na no twikire Mwakibi James by the way magicokia uria matumirwo no ni twacoka thutha wa mohoro na njira nguhi mathaa 11 nguririkania ndeto njega ci haha we dereva ungikorwo dereva taxi bodaboda ona kana hihi wena ngari yaku kometi hau parking ngari one fati ukorwo gikurehera besha kuria kwa wigo nduri dereva tu uri partner na uguo ni kuga urathukuma besha makiria ukaheo commission njega ya 10%. Gutire marihi mahithania na goko gutire ngano nyingi niguo kuingira kwa wigo urafatara PSV license, good conduct, insurance ginyaneru, logbook yaku na kibande. Na ni na ihenya ni undu muhuthu muno. Download Wigo app kuria kwa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425 onawe weikie kuo. Riu ni ihinda ria Wigo agikorwo ni kwenda gutwarithia na gwithukumira besha njega besha iranyitika Wigo let's go. Niye jetagwo Kamau wa Kang'ethe goko ni Inoro FM tabarire rirathie na mbere itagwo Ngogoyo na eguthie na mbere ithaa ringi rimwe ni thaa 11 cia hwaini. Good evening.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Orĩrĩ budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 ĩrĩgĩrĩirwo gũthomwo kiumia-inĩ gĩũkĩte. Harĩ ũhũthũ ngarama ya ũrigitani nĩ kwambatĩra na mũingĩ ũtitikithie mũrigo makĩria wona akorwo mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũkũhĩtũkio nĩ mbunge o ũrĩa ũtariĩ. Nĩ thutha wa gũkorwo kũrĩ na mendekithia ma gũthengia thaĩrĩra ya igoti rĩa VAT harĩ indo itiganĩte cia ũrigitani na iria kũringana na mendekithia ma ndereti ĩyo ya watho wa kĩgĩna cibatiĩ gũtinio igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana rĩa VAT kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ ona ndereti ya kĩgĩna yahĩtũkio na gũtuĩka watho. Mwandĩki Simon Ngure nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Thengia ya thirikari ya Kenya Kwanza kwĩranĩra kũgacĩrithia ũtungata rũhonge-inĩ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ. We have taken on the responsibility of universal health coverage. 2 successive presidents have attempted and they didn't quite succeed. We have decided that we are taking on this challenge. We must get it right and make it possible for every citizen that they can get the highest level of treatment in Kenya. Thutha ũcio maũndũ rũhonge-inĩ rũu monekete gũthiĩ na mbere kũbaca. Ona reke tuge gũtirĩ ũndũ tuonete tondũ na matũrehera SHA ndĩatũteithirie. Magoti macio mangĩongererwo gũtirĩ mũndũ wĩna thibitarĩ yake ũngĩtĩkĩra ĩkorwo mwena wake. Koguo ithuĩ twĩtaraia no ithuĩ tũkũgaramika makĩria ya ũrĩa tũragaramikaga nĩgetha arĩa faida yao ĩtigarĩrĩre o ĩrĩa mendaga. Mĩgomo ya aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũu na mahoro ũkinyanĩria-inĩ wa motungata rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA arĩmo mararakĩte mũingĩ na njĩra nene. Turadai more than 26 million as community health promoters. So kutoka hata June tunafaa kuwa tukilipo sasa na hatujapata hadi saa hii. Ithuĩ tũrĩ ta aikari a gũkũ Nyandarua turenda kwĩra thirikari na ambunge itũ maregane na bill ĩno matigae gũthiĩ kũhĩtũkia ĩno ya thibitarĩ. Koguo mũrwaru no ũrĩthiaga akahana tarĩ we wongererwo VAT ĩyo. Ona twĩrĩtwo kandi tũrĩrĩhaga 300. No rĩu SHA ĩno na wathiĩ thibitarĩ ũrakora ciringi ciaku iria ũrarĩha ndũngĩthiĩ kũrĩhĩrwo outpatient unless ũkorwo nĩ inpatient. Nĩ tũrakĩra mbunge na njĩra njega na njĩra hũthũ atĩ mathiĩ magũithie bill ĩno. NHIF nĩ yathiaga mũndũ akarĩhĩrwo mbeca nyingĩ njega ona tu kuongererwo ngagĩra tũnini. Ndereti-inĩ ya kĩgĩna mwaka ũyũ nĩ ũhũthũ ngarama ya ũrigitani yambatĩre kuona igoti rĩa VAT nĩ rĩendekithĩtio kũgathĩkwo harĩ indo citiganĩte cia ũrigitani na iria na hau kabere citararĩhagio igoti kana rĩgakorwo rĩthaĩrĩirwo. Mũingĩ matũra-inĩ ũroneka gwĩkĩrĩra nganja wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wakorwo mbunge ya kĩbũrũri nĩ kũhĩtũkia ndereti ĩyo ya kĩgĩna ũrĩa ĩtariĩ. Makiuga ona matirehoka harĩ mawoni ma mũingĩ ma gũkuruhanio mbere ya bajeti ya mwaka wa 2025-2026 ĩthometwo. Rĩu tũrauga mwahĩtũkite wengĩ mwahĩtũkirie tũtirĩ hamwe na ithuĩ inyuĩ tondũ mũtiratũteithia na nĩ tũrenda mũtũthikĩrĩrie tondũ mũngĩaga gũtũthikĩrĩria na nĩ inyuĩ twathurire rĩ no ũngĩ ũgũtũthikĩrĩria. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũgĩtigana na icio maabitha borithi nĩ mokĩrĩirwo na njĩra nene thutha wa mwanake maraikĩtie ngono Albert Ojwang Omondi kaunti-inĩ ya Homa Bay gũcoka gũkuĩra thero-inĩ ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na baba wao Meshak Ojwang augĩte mwanake ũcio ũrĩa nĩwe mwana wake wa mũmwe araikirio ngono nĩ maabitha a borithi kwao mũciĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul agĩkuruhanio na mahĩtia ma kwandĩka ndũmĩrĩri ya irumi mũtambo-inĩ wa X acierekeirie abitha ũmwe mũnene wa borithi kũrĩa aracokire kuonekana akuĩte na njĩra ĩrĩ na mwĩrĩ wake ũgathamĩrio mocarĩ-inĩ ya City gũkũ Nairobi. Walipofika nikamwambia karibuni, hapa ni kwangu. Wakajitambulisha kwao, wao ni maafisa wa polisi. Mmoja anaitwa Sigei, mwingine nimemsahau jina lake, ni mtu wa kutoka Ugenya na wengine wa kutoka Mawegu.
walikuwa wamechanganyikana, wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Bwana Segei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawegu. Nikashika njia, maana wamemweka katikati, mmoja mbele mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, tukafuata huko Mawegu. Tulipofika huko tukapata Madam Osies pamoja na wao akiwa anaojiwa hapo. Na maabitha borithi maugite mwanake ucio aregũthithirie mũtwe rũthingo-inĩ rwa Thero na arakua kĩguthũkio thibitarĩ-inĩ ya Mbagathi. Ĩndĩ wakiri wa bamĩrĩ augĩte megũtigĩrĩra ũthuthuria mbaranginyo nĩ watabanio nĩguo kũrigicũra kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie gĩkuũ kĩa mwanake ũcio. It's quite unfortunate because the offense that they were informing me that the boy was being investigated for related to alleged media publication on Twitter. That is really not something that I would expect that would lead to somebody losing his life. It does really not matter what the offense is, even if the boy had killed somebody or murdered people, because there is the law. We would have expected that the boy be brought to the station, processed normally and taken to court on Monday and charged and stand trial. If he's guilty, will be punished according to law. Causing people's death in the police station like this or wherever is really against the law, and this is a matter that will not be left to lie like this. It must be investigated so that the truth about what really caused the death of this boy be revealed. Macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩona cia handathi na cara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Macokio maria mwetagĩrĩra maya nĩmo macokio makĩama mũigwe kĩrĩa Queen Engineer aratũmĩte aini makanie mwanake ũtũire mũthĩnagia na marũa maingĩ ma wenji no kuri watũtũmire Makibi James Timo na Mboro na DK wa Wanja Johnny Ndemethio na Sami Muraya no Jimmy wa Yune na Kenywa wa Thingira icio nĩ thweri nendera theta uko watũtũma ithuĩ twacokanirie ndundu niĩ Makibi na Sami Muraya Timo na Ndemethio hamwe na DK Ego tokinya ndũmĩrĩri ciaku watũtũmire Makibi James Timo na Mboro na DK wa Wanja Johnny Ndemethio na Sami Muraya no Jimmy wa Yune na Kenywa wa Thingira icio nĩ thweri nendera theta uko Kia kuneo mbiseo nĩ jeni no mũnyaka mwanake nĩ amenyekire Kenywa Thingira kiuga mũĩ mũno nĩ watimaũna nĩ mũrĩmi wa ngano watũtũmire Makibi James Timo na Mboro na DK wa Wanja Johnny Ndemethio na Sami Muraya no Jimmy wa Yune na Kenywa wa Thingira icio nĩ thweri nendera theta uko mwanake rĩrĩa tuonire nĩ gũkena mũno makĩria nĩ kũmenya Muraya Ndemethio DK hamwe na Timona akĩmenya nĩ amenyana na India Kenya watũtũmire Makibi James Timo na Mboro na DK wa Wanja Johnny Ndemethio na Sami Muraya no
Notimi wa yune na kenywa wa thingira. Icio nĩ thweri nendera thĩtauko. Twamwĩora twarĩire na tũkĩnyua, na gĩtũceria macamba-inĩ make. Maũmburoti-inĩ ta yake yothe, ikũganĩrĩria njeni tũtiri yake. Watũtũmiranie Makibi James, Timo na Mboro na Ndikei wa Wanja, John Ndemethio na Sami Mũraya, Notimi wa Yune na Kenywa wa Thingira. Icio nĩ thweri nendera thĩtauko. Mwanake atwĩrire atũire ona mahoya, Ngai teithia na tũria Queen Jane. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya no gakinya, twaranĩrie tũrĩanĩre twĩ hamwe. Watũtũmiranie Makibi James, Timo na Mboro na Ndikei wa Wanja, John Ndemethio na Sami Mũraya, Notimi wa Yune na Kenywa wa Thingira. Icio nĩ thweri nendera thĩtauko. Ũrĩa tũngĩenda gũkwĩra Jeni wĩigue, mwanake akwendete na ngoro yothe. Kĩũria kĩnene twaremirwo gũcokia, kana Jeni we wĩitaga rĩene. Watũtũmiranie Makibi James, Timo na Mboro na Ndikei wa Wanja, John Ndemethio na Sami Mũraya, Notimi wa Yune na Kenywa wa Thingira. Icio nĩ thweri nendera thĩtauko. Mwanake atwĩrire oma Ngai ya mũiga, ndahenagia ngoro na ndericũkagwo. Agĩtwĩra mũthenya ũrĩa gakũwini, ikiniki ya mbere no kwa mweri. Watũtũmiranie Makibi James, Timo na Mboro na Ndikei wa Wanja, John Ndemethio na Sami Mũraya, Notimi wa Yune na Kenywa wa Thingira. Icio nĩ thweri nendera thĩtauko. Nyamũ ti thweri. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ona mama yao Irene Washuka wa Korea Laikipia kaunti ya Gĩithĩka mũno. Samu ajo hiendete nyĩmbo ici take. Mũnana wa Fari Homes nenda kuona ũrĩa ũra dance nĩ ũkũndoheo lessons cia kũ dance. Mũnana wa Fari Homes ũbuke handũ ũthomithio kũ dance. Gĩithĩka mũnana Samiga Kuha kuma Korea Kiambu na nenda kuona thengio mũno. Mũthuri T Daniel Kigoshi wa Waimeri asante. Senator Kinyomo wa Gĩcogoma kumbe uko mtu hapa na Gogoyo ina tata huko, asante sana. Timekeeper wito ni arenda kugeithania. Timekeeper wito Mwangi Kopro Kamande Mwangi wa Logonot kura Naivasha arenda kugeithia shosho naguka Kamande me Logonot, mamu wa Kamande Logonot na wife Mama Oliva alikura Naivasha. Bro Mwirori wa Logonot, Kuzo Pilot Henny Secondary, Baba Mwaura US Embassy Kazola alikura Logonot, Muthoga wa Kife Logonot, V Wines Logonot, Kopro Dhuo wa Kiambu Moi Barracks, Kopro Munene Moi Barracks, Kopro Kirago Moi Barracks, Kopro Kariuki Moi Barracks, Kopro Sila ukiwa Moi Barracks, Sergeant Joroga Moi Barracks, Kopro Gekonyo Bogua Uhuru Gardens,
Mr. Johia we Uhuru Gardens SPTE, Corporal Gedho we Uhuru Gardens, Corporal Waweru we Corporal Waweru Elangata Barracks, na Sergeant Kamade wa Maragwa ari Ebakasi Garrison, na Sergeant Karina ari kuri Ranetu agaithia KDF yothe KDF fraternity yothe mugaitheke okuria guothe muri ndirerwo itataga igatata na mugakena muno. Nidona akimwitiria nyimbo cia Maroon Commandos time igetekeria no time igirema ukadirikania hedi ogigai atukinyiria twikira cia Maroon Commandos na KDF inyuothe haria muri muigwa mugaithetio ni Corporal Kamade Mwangi kuria mwena wa Logonot. Thaa 11 ina ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Gugoyo ni tate kabisa. Twasiragira wendo gitu tukoneta leo libonde nagwo ae susi koki sweet susi wona jukiteria kele ae susi koki kele tuka mukamba susi koki tutwane niweleza Masako akekera geta wasusi koki magoro makwa makiagarinya goro ekenda korogama yoga kosyo wakaire tu susi koki ai susi koki kele tuka mukamba susi koki tutwane niwenesa Koki kele tuka mukamba susi koki tutwane niwenesa tukiwa hivyo noto sera sere ae na susi koki akenya na gia kwao na itura liao iturare muthaka mutheri makibingeri ngonitha nake twaitwa thengie susi muthaka-ini ae susi koki kele tuka mukamba susi koki tutwane niwenesa tiwa itheru endo ne mwaki na wasusi ne vitima kana kasi gorokaga ndamuririkana makibinga ya magoro yerekeire kiwanja kia bathi Masako ae susi koki kele tuka mukamba susi koki tutwane niwenesa Simba mundo Johnny Keoko wa bendi ya Mukuyuni makibinda thie wasiari ya susi ae kama oerudha netekera tuhikanie na susi ae susi koki kele tuka mukamba susi
Susi Koki Alia kone ni koga jai mutire Ai Susi Koki kele chuka mokamba Susi Koki toto anele iwenesa Tuadhi manyasi aima Susi Makwa kadhiani Tuose yutani tokuse okatanga Mtuatinda aiwa neto Siakele tu Susi Koki Tuodhe mwone ni kanangaza ipodelele Ai Susi Koki kele tuka mukamba Susi Koki tutwane liweneza Susi Inageria Joseph Udongo Ewa Kenya Power Kiroga wa Dodoli Mwaki wa Unitech NDA Yona chunga wa inaina Gogoyo back to back. Ewa irule we Rekia mohuja kiko irule we Rekia mohuja kara Rekio giriro neti ona wetuo ithanio Twike wa ndebe igire ore agika ina kine Kabisa. Eno diandare kyo ni warandia madhare na kewa irule wakwa agizokyo madhare Teirukire kia bogo kore maito wa irimu na kia chiago thiaga gathore kioro kimia Mama na kia gedie kwe kaya keo ya rutha tole aire ayukuro da monya malie namo maitho mamwere namo monago mwere Magisera wakwa na dutia kaula Ewa irule we Rekia mohuja kiko Ewa irule we Rekia mohuja kara Rekio giriro neti ona wetuo ithanio Twike wa ndebe igire ore agika ina kine Kabisa. Na dhuti muthigarie na dhuti maitwa kiumiriro ni saitani na cioneki akinjira murio tondo ngwana tangurire mundu ndake kagata muti murio ikania atondo kiugo tia muciari-ini ria thani ndioririe Ngai njuria ndakorire mubia kimwiro ria maitwa rarotire kiroti Kiugo cio niwe Ngai ndecagurire mwana Ewa irule we Rekia muhunjia ngigo Ewa irule we Rekia muhunjia kara Rekio giriro neti ona wetuo ithanio Twike wa ndebe igire ore agika ina kine Nire ruse karemi walele tona musere kumagi urubani tukiarerio iki na tugetaga thithia redio-ini gatheti-ini kinya televisheni Kabisa. Oiki wakwa wari wa mweri wa mugwanja nake Wairure aetwo rutha mweri wetano ari kwao Karati na Kĩigua Kameme Kinuthia nĩareko iki na ruse karemi Wairure we rekia muhunjia ngigo Wairure we rekia muhunjia kara rekio giriro neti ona wetuo ithanio Twike wa ndebe igire ore agika ina kine Gogoyo ya nyimbo
cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Aikaria gatero oginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Iga matunda menenyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene. Gogoyo back to back. Mukamwega nĩ ũrĩkũ andũ aitũ mũndigĩre tondũ ũrĩa ndaikia gũtirĩ ũtarĩ wathe ndĩcirĩtie thiĩova nĩ njingagũre ciana ndigane na gĩtango njeterere Jehova. Maya ti matũ kana ũira wa thomi nĩ gũthiũrũrũkio nĩ ngomatarĩ thingati ndĩrona taito mbĩtwo ndĩ mũrũ wa Adamu ndirĩ mbere na thutha niĩ ndariĩ ta mũbira. Wairure we tiga marigũ mene, wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene. Gima kĩrora karagita ngĩcemania no mwewe njete butu igathira kĩnjĩro mbĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwendwo na kĩnjĩra na niĩ ndombĩtwo nĩguo nyendane. Kĩmũbatithia rĩtwetagwo nyina wa ndimũ nake akĩbatithio kwagĩtwo nyina wa irimũ ndatĩmĩire Kĩnyata athĩire mĩcuba thutha wa kũmenya nĩ ndamwandĩkithia taitĩ. Wairure we tiga marigũ mene, wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene. Kabisa. Getiga rwa kũregeria ngĩya rwa kũnyitia ngĩikia ngĩwanjiũrĩirie ndũrĩrĩ mũciĩ oigaga nĩ Ngai waigire andũ maiyũre thĩ akĩnjiarĩra ciana itarĩ kinya rũruka. Wamanyathĩrĩire metumi ndigi magũrũ ngĩcemania no ngĩwaciarĩtwo arĩ mũrogi wathiũrũrĩte kinya thiage na ribathi waugaga ũngwĩre igũrũ ĩgaikũrũka. Nĩ wairure we tiga marigũ mene, wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene. Matigithũkanirio na mũrogi nĩ mbomu ngĩingĩra karati na ngerie mũnyaka wakwa mũriũkũra nĩerirwo ndatũngaga wandũ njũkĩndana na wairure no rĩte Mathare. Gogoyo nĩ tate. Amenyire nĩ mũgũrũki thutha wa kiumia tũthiĩte nake gĩathĩ na igĩthira inya kĩrĩa marigũ mene na nyanya na itũngũrũ biriganya ndania ngĩmenya nĩ ateraini. Nĩ aragania
tho kwa kĩrĩaga indo njĩthĩ na ndanyitĩkaga rĩ na hinya ta wa mbogo ahũrwo na marigũ oyaga gĩkaragia ngĩrigwo nĩ wa gwĩka ngĩrorera thinema nĩ Wairũ we tiga marigũ mene nĩ Wairũ we tiga matunda mene nyanagĩrĩra tho kwa andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene gĩathĩ gĩothe kinya borithi gĩũka ngĩnyitwo ngĩhingĩrwo twĩna Wairũ wakwa warandia Mathare nĩyo yahonoki atũmĩtwo borithi Wairũ ono anyitwo nĩ Wairũ we tiga marigũ mene nĩ Wairũ we tiga matunda mene nyanagĩrĩra tho kwa andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene Ũngĩhinya star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mũtaratara ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ cia Mpesa Maisha nĩ thaa 11:30 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana Gogoyo back to back kabisa. Atimakara kinena goma mirongo na muthi uria warĩrĩirio wa mambura makwa akĩingĩra kanitha na iratũ cia nginyĩra na nguo ya kiriburi nĩ ngũrũ kwĩ wendo akorereire mũhunjia agĩtwĩkĩra mbete agĩtwĩraga tũthiĩ tũciare tũiyũrie thĩ ibu ciarĩa ritho mũhunjia ndarĩ na igoti nake mũhiki wakwa neti yarĩ icengera Wairũ we rekia mũhunjia ngingo Wairũ we rekia mũhunjia kara rekio gĩrĩrwo neti ona we tuoithanio nduĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine Gogoyo nĩ tate ĩthiĩ kũmũhoreria akĩũra mũtego kĩnũthia na thuti ciakwa kĩgwana twangara akĩrũgĩra mũhunjia akĩmũruta kara hĩndĩ arũgamĩrĩri meithĩte cioro ũkĩgĩa gĩcanjama nginya cigwa kĩgĩro agĩũka na thigari rũroroka na rwanja ĩkoranie na mũhunjia na karĩmiwa ũrĩ thĩo thamaki wa kwiniti Wairũ we rekia mũhunjia ngingo Wairũ we rekia mũhunjia kara rekio gĩrĩrwo neti ona we tuoithanio nduĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine Gogoyo ĩratatataũkĩ imagĩciria mwarĩrie nĩgetha orere kĩraũni gĩake kĩarĩ maigoya nĩ igũrũ akĩra thigari ciake macoke wobici gĩcoka kanitha-inĩ na neti igĩrĩ njerũ wanyitithanirio na karĩmi na Wairũ taũra mbica ĩyo ya Wairũ na nginyĩra na neti ĩkĩrĩtwo kiriburi-inĩ igũrũ na mũgathĩ wahanaga matumbĩ maciũra Wairũ we rekia mũhunjia ngingo Wairũ we rekia mũhunjia kara rekio gĩrĩrwo neti ona we tuoithanio nduĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine Wakang'ethe mũthuri mwĩkindĩrĩku agiĩ gũcokia down memory lane
Mukorwe wote nĩ mũiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ roywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Haro, Mdos, ne Johnny, dereva lori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss, kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Copbank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, Mdos, mkurugenzi. Halo. Umekata. Copbank sasa tumefungua tawi jipya Maimahio. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahio Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Copbank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo iratatataũkĩ kabisa. Yeah. Nginya ahe namba na nĩtũra chat nake ũgwĩka atĩa. Agare Maria wa Mũigana Geithĩka.
Ucio ni horo wa marume. Eddie Garoya kuma Seattle, Washington. Tajera igia kuona githuirwo no. Eddie Garoya we Seattle, Washington. No thuira gia kuona. Atea. Mamu munya na goko gogoyo-ine. Andu akuria maisha korone wongeka atia bathe haya ndire ndiranirira andu aya a maisha reke ndariririe list yoga menera sade no ngai atukinyeria andu aria matahirwo ni maisha makanirirwo weekend eno ribaro ria ruracoka rwitagwo ndaciareirwo ndeia ni Lawrence Ndoro wa Gathoni waigua wa Gathoni yaingira ukamenya gavana ni gwibanga rebanga gutheca ni ribaro ndetwo muno ni Dr. James Nyoro uria wari governor wa county ya Kiambu ngwiciria ndagitari Nyoro waciareirwo ndeio nawe andu andeia good evening kone kwa investor Peter Mburu wa Ikaraga kanyumba ine karotiro kocheware ndo karoine katanga deine kairema ndokwale na muganga mutangeremeka wasiare toto latato tenyegare wake iganga ariamaito mageke koremia na wanyari maremi angoine datiga wongo umose deidage togondu Teresa Jones kwanyu githeti ndeia urarega kongeitheka niki andu andeia ni kwagirire riu ndeia etigu mburoti rakinyia ke Ahí
mbeca ciathira na kuria maisha kuria Mombatha maisha maiguru mbeca ciothe ciathira ndari ona kiangituma mucie negutahwo ni miago na sade neganirira andu aria othe matahitwo ni miago Kristi ehoetiari matingetuma kanyamu mucie ne matahirwo ni miago mumenye listi eho ina maretwa mothe mamundu othe otahitwo ni miago moko matheri thinacara tigetia ndagika 12 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. O mwaka andũ nĩ mateaga mĩoyo yao, mĩciĩ ĩgathũkanga, iroto ikaharagana, macio mothe ni undu wa kuhuthira LPG, thitima na beturu na njira itagirire. Kuhuthira mwaki na njira itagirire tu gwatitu no ikurehere gikuo. Nikio tukwenda uikare car safe mtaani. Mubango uyu ni wa bururi hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyue andu. Menyerera family yaku, menya njira njega cia kuhuthira mwaki. Tunyitanire tuthondeke Kenya njega twi hamwe. Kinyia ndumiriri ya aria magucetie thitima na njira itagirire. Witheme andu aria mendagia gasi matari na rutha na urumagirire watho wa uhuthiri wa mwaki. Car safe mtaani. Uhuthiri mwega wa mwaki wabagia nawe. Menyerera family yaku, menyerera muciĩ waku, menyerera muoyo waku. Ndomereri eno irehetwo kuri we ni ruhonge rwa EPRA ruria rutigiriire ugitiri na uhuthiri mwega wa hinya wa thitima ni undu wa uthii wa na mbere na ugitiri wa Kenya. Ungienda uhoro makiria kana kumenyithia mundu thina waku, hura thimu 0709 336 000. Inoro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agigucokia down memory lane. Ndaguthaitha kavande kiume kindu tukanjuke kwi watere munyendi ni watuona tukiaria na muthoni tondo wa mwira nie ndioe ngukoroko ni maithori na inegene waini ndukamumburire ndukamwire kavande kiume kindu ndukamwire ici kavande kiume kindu ndukamwire ici. Gavana ne kumira aroimira Thegio Charles Gekuga wa Kariuki salimia wazee wa United wakiwa Savana Matejwa. Hao ni watu wangu sana wa Gogoyo. Mathaa matano marorete koinama Mone tonake torogamete andu Matere agioka na rorerembe Muthoni akiora getonyera mbembeine Kirato gyake gegetigwo aude Anienge mwera nange itha muno nikyo ngumureire Ndukamwire kavande kiume kindu Ndukamwire ici kavande kiume kindu Ndukamwire ici kabogure kahotero. Thank you muno Mr. Jagon. Ororia governor arathi kwa imira ndathie GR nekuga governor's residence.
Kairo wakuendoro lido Neke itangenda watera kemenya isi Nengenga muona mwena moka gwoso aku Mutenyo ni mukamelia ngwere Katange salia wakemenda nenake Kanano mutongoeko Tukamwire kabande kiume kengo Tukamwire isi kabande kiume kengo Tukamwire isi Ema kaba mutware handu umugurire kindu no ndakarie ndeto icio ene atumia ari mangicamania metaga arume ki tatiga woigua ria atumia ari macamania moigaga uhoro wa arume Yegeona kwera kabande kiume kendo Tondo nenjoe mwendogo na watere Nagotirondo moita nanganake Eunye mwana wakolia kawaine Mokiugaga tiarome nejagiri mauru marome Dokamwire kabande kiume kendo Dokamwire isi kabande kiume kendo Dokamwire isi ati mahuru marume atumia eri mangicamania metaga arume mahuru uguo tigwitwo macio mahuru marume aya etagwo ndoro wa gathoni rwimbo rwitagwo kabanyume kindu muciĩ ũyũ nĩ wotugina ũtana Inooro FM gavana rĩu nĩ kumĩra aroimĩra na ngiumĩraga nĩ kuga rĩu tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ nĩyo ĩgũkorwo igũrũ na Jeff Kuria. Habari ya jioni ndugu yangu. Mzuri sana. Kabisa umeingia vizuri sana. Niko salama. Na watinda wega? Atindo wega. Karibu. Gaidi cia kunyinge. Kuria Kiambu. Ndaciamũkĩra. Ira ndarĩ ting'ang'a. Jambe gwĩtogekera araeno hiki na mutumia wake Joyce. Na maranjĩria ndacoka gũkũngeithania mũno. Na ndĩronirie wendo mũingĩ mũno wa Inooro kũrĩa Kiambu. Congratulations. Neguo. Wamwĩta Gĩkera. Gĩkera. Nĩ tuma na Ikonya. Haya Anthony Ikonya. Anthony Ikonya tuma nake. Tuthiaga nake kũrĩa kwa St Paul. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndĩmwandĩkire handũ harĩa ha kĩrĩrĩmbĩ hena ka panel kangĩ ngoragwo nako kandũ arĩa metaga analyst ndĩmwandĩkire hau Ikonya rĩ maũndũ nĩ amoĩ nĩ aciraga hohoro rĩ nĩarũgamĩte Kiambu athurĩtwo kĩrĩa kĩngĩ rita rĩrĩ ndarũgamire kĩrĩa majority leader arĩ majority hĩndĩ ya wathani wa kerĩ wa devolution. Oh yes. Under Waitito or under kwari magavana merĩ kwari Waitito and Nyoro. Nĩwe Kiambu kwana kona magavana merĩ ihinda rĩa mĩaka 5. No rĩu nĩ kũhorerete wega. One mũndũ mũirũ wa mbere wa kerĩ etagwo Waitito, wa gatatũ Nyoro, wa kana wa Matangi Dr. Ukaririkanaga Dr. Kimani wa Matangi. Karibu sana Jeff. Nairobi wa mbere Kidero wa keri Sonko wa gatatu NMS wa kana uyu Tom an Kananu wa gatano kwina Johnson Sakaja wa gatandatu agakorwo ari etagwo tabuda wa kuremba Kasidon etagwo Bazu. Bye. Turoka nĩ rũciũ rũcinĩ kũrĩ Inooro TV. Bye bye.